kĩa nguo cia mĩtumba. 10 years in terms of vision, we aim to collect more than 10 million kgs of Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Hwainĩ mũthaka nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio na nĩ mũthenya ũrĩa tũkiugaga na kĩmonimoni nĩ mũthenya wa Monday kana tũgagĩkiuga Jumatatũ. Ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Kameme TV na niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Tabarĩra nĩ Hũmũka, ĩtĩkĩra kũhũmũka naniĩ kana tũgĩkorwo tũgĩtwarana wega ta wega kuma thaa ici ciĩhanda wega thaa 11 o nginya rĩrĩa cigũgĩkorwo cikĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, na ngagĩkorwo ngĩhoka atĩ watindia thayũ. Ũmũthĩ nĩ kuma na maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ andũ angĩ nĩ mekĩremirwo gũkinya mawĩra nĩ ũndũ wa barabara, ngari imwe kũndũ kũmwe citikoragwo cigĩthiĩ, kana hihi maũndũ mangĩ magĩkorirwo makĩonekana. Hihi no ũgĩkorwo ũkĩnjikĩria woni waku ũnjĩre atĩrĩrĩ, hihi we nĩ ũhotire kũroka wĩra, nĩ ũhotire gũthiĩ gwetha ũboco waku, watindia atĩa, watinda kũ, hihi angĩkorwo wagĩtinda mũciĩ watinda ũgĩka atĩa, nĩ ũhotire gũthiĩ wĩra, barabara gũkũhanaga atĩa, nginya thaa ici kũhana atĩa. He woni waku na nĩgetha tũkĩmenye hihi harĩa ũrĩ watindia atĩa. Na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 2 nĩ gũgĩkiuga mweri nĩ ũragĩkorirwo ũkĩambĩrĩria ũyũ wa February. Ĩ rĩu twĩ mweri ũrĩa wa wendo na nĩ mweri ũrĩa andũ aingĩ magĩkoragwo makiuga rĩu wagĩkinya nĩkĩ, angĩkorwo hihi mwena ũcio nĩ gũkĩnyitanĩte kidogo. No niĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ we ona angĩkorwo ndũkĩrĩ na mwendwa rĩ, kana hihi ndũragĩtara mwena wa andũ arĩa makĩendanĩte rĩ, mwĩhoko wakwa nĩ atĩ ũgũgĩkorwo ũgĩcokia ngatho nĩ mweri mwerũ. Ĩĩ ndũkanarume mũthenya ũtarĩ ũratuka, koguo ona mweri tondũ nĩ hĩndĩ twakĩambĩrĩria, ũrakĩambĩrĩirie mũthenya wa ira arĩ tarĩki 1, ũmũthĩ arĩ tarĩki 2, tũtithiĩte mũno ũgĩkorwo ũkĩrathĩra maũndũ mega. Na nĩ wega tũkĩambĩrĩria mweri tũgĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩgĩkorwo ĩ ĩ tũgĩteithĩka kĩmũtũrĩre kana atĩa mwĩroreri. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ ndirĩ woika, ngũraga ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka, nĩkĩo ndĩna ageni. Ĩ ithaa rĩa thaa 11 nginya thinacara nĩ gũgĩkorwo na psychological counselor egũgĩkorwo egũkũ agĩtwarĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria, no harĩa tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wa atumia, na nĩ atumia arĩa hihi kana bamĩrĩ iria hihi twana nĩ twagĩkorirwo tũgĩtũtiga hihi twĩ tũnini, hihi ona tũtaumĩte, ũhoro wa miscarriage, ũhoro wa kana karĩa hihi nĩ gaciarirwo ona gatiakorirwo gaikara ta maka, kana kau gagagĩkorwo gakĩhurũka. Tũmenye andũ aya rĩ, tũngĩmateithia atĩa, tũngĩmarĩria na njĩra ĩrĩkũ, hihi magĩkoragwo magĩcakaya ihinda rĩigana atĩa, na maũndũ mangĩ maingĩ. Ithaa rĩa thinacara nginya thaa 1 nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ Grace, nake tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa hypertension. Koguo ikara thĩ, ũtege gũtũ, woe ibuku na karamu, nĩ tondũ ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha tũmenye maũndũ maingĩ. Na rĩu ngũririkanie no ũgĩkorwo ũkĩrũga mwena wa Facebook na wandĩke Kameme TV Kenya ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe, mwena wa YouTube nĩ Kameme TV ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe, na niĩ mĩena yakwa yothe nĩ Wangarĩ wa Njenga. Reke twambe tũgeithio nĩ ndagĩtarĩ na nĩgetha agĩkorwo agĩtũmenyithia hihi etagwo atĩa na akĩrutagĩra kũ na maũndũ marĩa agĩkoragwo agĩka kũrĩa akoragwo. Ndagĩtarĩ, Yo. Ũhoro waku? Mwega biũ, Wangari. Karibu sana gũkũ gwitũ. Nĩ thengio mũno. Na tũgagĩkena gũgĩkorwo nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena. Watindia atĩa? Ndatinda wega nonga we. Aha. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ na ũru. Ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ũgĩtwĩre hihi kũrĩa wakiuma na hihi maũndũ mangĩ maingĩ kũrĩa ũkĩrutagĩra wĩra. Okay. Oh yes. Yakwa nĩ ĩno. Oh yes. Ĩĩ, njĩtagwo Mary Mbũgua, kuma mwena wa Ngong'u kana nyina wa Tũnda. Ndĩ mũtarani arĩa waiga agĩtwo psychological counselor, na mũno mũno nĩ ngoretwo ngĩegemea ũhoro-inĩ wa atumia kana arĩa makuithĩtie ciana either through miscarriage kana stillbirth, ona kana karĩa gakuĩte karĩ o kanini. Na nĩ kũmwĩra atĩ kwĩna mwĩhoko na mũmĩrĩrio oro hau, na nĩ kuga atĩ kwĩna ũteithio, na ũngĩkinyĩrĩra handũ ũigue nĩ wakinya mũthia, nĩ wega ũgetagia ũteithio. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twaranĩrie na Wangari tũmenye ũrĩa tũgũteithania tũrĩ othe. Nĩ thengio mwĩroreri. Thengio mũno makĩria. Karibu. Ona nĩ gwĩtĩkĩra gwĩkinyia gũkũ gwitũ, na nĩ twakĩigua maũndũ marĩa ũkĩũhĩgĩire. Tondũ njĩraga mwĩroreri anyona haha ndingĩkorwo njũĩ maũndũ mothe. Nĩguo. Nĩkĩo ma tũgagũcokeria ngatho tondũ nawe ũgĩ waku woka gũtũgaĩra o ũguo tũhũ. Nĩ Koguo thengio. mwĩroreri nĩ akĩigua wĩ mũtarani. Nĩguo. Na ũmũthĩ maũndũ marĩa tũrakĩarĩrĩria nĩ maũndũ ndagĩtarĩ kana hihi magĩkoretwo makĩgia andũ mũno makĩria mũhĩrĩga wa Sara. Nĩguo. Na ũguo wagĩkiuga nĩ ũhoro wa stillbirth, nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtarĩria ũhoro wa stillbirth na ũhoro wa miscarriage na rĩngĩ ona ũhoro wa infant, tondũ no magĩkorwo hena mũndũ ũtarataũkwo ũguo watũgwetera na kĩmonimoni rĩ, hihi ũngĩtwerethera ũtwĩre na njĩra ĩmwe ĩmwe nĩ kuga atĩa? O nĩ thengio, Wangari. Oh yes. Miscarriage nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ ohanda Oh yes. no ndĩnahota gũkinyanĩria wiki iria mwana angĩtwo mwana, koguo no kĩũmbe bado, na kaingĩ tugaga nĩ kinyagia 28 weeks. Na kaingĩ nĩ wonaga ĩrekĩka kinya mbere kinya ya mũtumia kũmenya atĩ nĩ auma nda kana nĩ agũkoretwo handa. Na kaingĩ nĩ wonaga rĩngĩ ĩkĩ na rĩngĩ kura thakame, ũkona rĩngĩ nĩ a bleed mũno, rĩngĩ nĩ aura mũno, Oh yes. ũkaigua rĩngĩ nĩ aturwo mũno nĩ abdomen, na by the time rĩngĩ aragĩkinya gũthiĩ thibitarĩ ũgakora nĩ erwo atĩ ũrarĩ na nda na nĩ yoima. Stillbirth nayo tugaga nĩ mwana ũrĩa angĩtwo mwana atĩ ona angiuma thaa icio rĩ, aume nda rĩ, no ahote gwĩtiria. Nĩkĩo ũiguaga kwĩ maigagwo incubator-inĩ. Rĩu ũgakora mwana ũcio rĩ nĩ auma no oima atarĩ muoyo. Ĩyo nĩyo stillbirth. Infant loss nayo nĩ mwana ũrĩa already nĩ mũciare, no rĩu thutha wa gũciarwo rĩngĩ nĩ agĩa complications mĩeri ĩigana ũna. Na kaingĩ infant tugaga nĩ kuma mwana wa gũciarwo wa mũthenya wa mbere kinyagia mwaka ũmwe. Oh, wow. Na nĩ wega nĩ twagĩtaũkwo ũhoro wa miscarriage, tondũ rĩu nĩ ũhoro ũcio tũrakĩarĩrĩria ũhoro wa kana hihi mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi tũgĩkĩambĩrĩria na ndereti itũ, no twĩre kiugo gĩkĩ gĩtagwo grief nĩ ta gũcakaya. Gũcakaya nĩ gũkinyaga mũico, na nĩ kuga atĩ ũguo ndagĩtarĩ? Gũcakaya gũtikinyaga mũico. Nĩ kwĩbundithia twĩbundithagia gũtũra mũtũrĩre tũgĩcakayaga. Ĩgakinya handũ ũgakorwo we nĩ wamenyerire gũ-cope, tondũ rĩrĩa ũracakaya nĩ kuga nĩ watunyũkithio kĩndũ kana mũndũ. Angĩ nĩ ũkoraga nĩ wĩra. Mũndũ ũcio nĩ atunyũkithio wĩra, ũrarĩ wĩra mwega nĩ wabutwo. Ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ ararĩ na mũtumia, nĩ ma divorce kana nĩ ma separate, nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ ara grieve. Ona nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ nĩ gũthama, ũramenyerete itũra rĩmwe, nĩ wathama wathiĩ itũra rĩngĩ, koguo nĩ watunyũkithio kĩndũ. Haha ningĩ rĩu ha gĩkuũ nĩ kuga nĩ ũrarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ woha nda na nĩ ũkanyita mwana. Nĩ kuga nĩ atĩ nĩ ũranjĩtie gũthondeka mũtũrĩre ũrĩa ũrĩkoragwo wĩna mwana ũcio. Ũkoraga rĩu mũtumia rĩrĩa woha nda, ta rĩu niĩ rĩrĩa ndohire nda, thikũ cia mbere nĩ ndanjĩtie gwĩciria agathiĩ cukuru ĩrĩkũ, ũrĩa mũtumia anjagia gwĩciria i. Gũbanga tene nĩ tene. Ũgabanga tene nĩ tene, nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu, ũcoke ũigue rĩu ndũnakinyanĩria, koguo nĩ watunyũkithio. Koguo grief nĩ gũcakaya, na nĩ yũkaga na mĩthemba mĩingĩ. Na mĩthemba ĩmwe ya grief nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndakuĩrwo ũmũthĩ kana rĩrĩa ndatunyũkithio kĩndũ nyendete ũmũthĩ, nĩ kũrĩ stages cigana ũna ngũgerera. No na itakinyĩte kũgerera stages icio rĩ, andũ manyitagwo nĩ grief tofauti kana andũ macakayaga tofauti. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũmakaga, ũgakora rĩu ũcio ena ĩrĩa twĩtaga absent grief. Mũndũ ũcio ndũkona akĩrĩra, ndũkona By the way. agĩcakaya, ũrona arĩ o kuo. Worona ũcio mũndũ arĩ o coka rigo kataramwendete. Kũrathiĩ atĩa? Nĩ atĩa gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere? Tondũ nĩ kũrĩ andũ acio na Ĩĩ. ngwĩciria namba nene nĩ andũ acio ndagĩta Ĩyo ya absent. Oh yes. Ĩĩ, ĩyo no mũthemba ũmwe tu wa grief, no ti Aha. kuga mũndũ ũcio ndaracakaya, ta maka no aracakaya, no nĩ kuga atĩ ndaronania kana ndĩmũnyitĩte ta ũrĩa ĩnyitĩte ũcio ũngĩ. Okay. Nĩ ũgũkora kwĩ mũndũ ũngĩ wanyitwo bado nayo rĩu ningĩ ĩyo yamuonithia nĩ kũruta wĩra, na kaingĩ no ĩnyitaga athuri, tondũ rĩu mũthuri angĩkorwo rĩu tuge nĩ ta mwana ũcio nĩ ahurũka, ũkoraga mũthuri nĩ aretwo, mwana nĩ atwarwo mocarĩ. Oh yes. Nguo cieha cia mwana, irima rĩkenjwo, mũthuri no kinya anjĩrĩrie kwenja irima rĩa mbere, nĩwona? Nĩguo. Ũgakora rĩu mũndũ ũcio rĩu nĩ kũhang'a, kana wĩ ta mũtumia wĩ thibitarĩ nĩ werwo nda yaku nĩyo ima kana nĩ wagĩa stillbirth, ũgakora nĩ kũhang'a thaa icio thaa icio. Koguo grief, gũcakaya nĩ mĩthemba mĩingĩ, mĩthemba mĩingĩ biũ. Nĩguo. Ĩĩ. Na rĩu ũmũthĩ tũrakĩrora haha ha infant kana kana hihi ona gatagĩkoretwo gagĩciarwo. Ĩĩ. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ, reke tũringithanie na grief ya rĩngĩ ona mũndũ mũkũrũ kana mũndũ mũkũrakũrũ. Nĩ ũkoraga andũ aya magĩkorwo makĩ lose twana nĩ mahũthagĩrĩrio kana hatikoragwo hakĩoerwo na ũritũ rĩrĩa mwana ataciarĩtwo. Nĩguo, kana kwagĩrĩire gũthiĩ atĩa? Ta makondo ũcio nĩ wa kĩeha mũno, tondũ wa rĩrĩ, kaingĩ nĩ ũkoraga ona rĩrĩa woha nda, ona partner waku kana mũthuri waku, rĩrĩa gwakinya nda ĩyo nĩyo ima, rĩu nĩ wonaga nĩ tũkoragwo na support groups twĩkaga, na rĩu nĩ ũkoraga rĩu kinya atumia feedback ĩrĩa marakũhe nĩ atĩ ona mũthuri wakwa ndarona ta ndĩraigua ruo, nĩ ũranyita, ndarona ta ndĩraigua ruo, tondũ andũ maciumaga kana twĩciragia kaingĩ tondũ ndũronete mwana ũcio kana tondũ ndũramũnyitĩte, ũguo nĩ kuga ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcakaya. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ muoyo na kamuoyo. Ũyũ mũndũ kuma rĩrĩa ũramenyire nĩ woha nda kana kuma rĩrĩa ũkũmenya atĩ nĩ ũrohete nda nĩ ĩroima, ũguo nĩ kuga he muoyo na nĩ hararĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa thiĩ. Na rĩu twĩ ta society kaingĩ twanjagia kũmera ndeto citagĩrĩirwo gũkorwo ho. Ta rĩu nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ, kaba ũguo ũtanakorwo wamuona. By the way, Rĩu ũranjĩra ndinakorwo ndamwona, no ũcio nĩ mwana wakwa. Ararĩ thĩinĩ Ararĩ wake, thĩinĩ kana nĩ wakwa. Mũthenya ũmwe kana nĩ 3 kana nĩ mweri. Nĩ ndĩranjĩtie already kũmũiyũkia arĩ ta mwana wakwa. Very Kana true. nĩ ndĩrakorirwo ndamũnyita kana ndinamũnyita, na andũ nĩ maciumagia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo kũhona na ihenya tondũ ndaramuonete, tondũ no kana kanini, tondũ nĩ ekũgĩa ũngĩ, tondũ maũndũ maingĩ twĩraga andũ acio arĩa makuithia. No ũmangĩarĩria mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, kana ararĩ wa wiki 3 mwana ũcio, kana ararĩ wa mwaka ũmwe, ta maka ũcio mũndũ nĩ aracakaya na nĩ arabatara gũkorwo na support nene mũno. Rĩu nĩ ũkoraga kwĩna angĩ kinya moigaga ona to kinya athikwo akorwo nĩ stillbirth, angĩ ũkauga atĩrĩrĩ, reke tũtige thibitarĩ-inĩ, angĩ ũkaigua no arĩa mararia ciugo ici maraciaria no ritũ matekũmenya mũtumia ũyũ nĩ aracakaya Kĩrĩa arathiĩ kana mũthuri ũyũ through. Nĩ aracakaya tondũ ũyũ nĩ mwana wake, kana nĩ oima e wiki 6, ũyũ nĩ mwana wake, kana nĩ oima e mwaka ũmwe, ũyũ no mwana wake. Ũguo nĩ ũgũkora kaingĩ society tũtirĩ tũrakinya hau ha kũiyũkia, na nĩkĩo niĩ mũgambo wakwa kaingĩ ũrũgamagĩra haha, atumia acio rĩrĩa tuoka hamwe, tondũ nĩ tũmakucanyaga na tũgeka support groups, nĩ ũkoraga ndeto iria mararia nĩ cia magigi na nĩ cia kĩeha. Reke ngwĩre, nĩ twĩkaga support group kinya 10 sessions, kuma session ya mbere tũgathiĩ ya kerĩ kinya ya 10. O mũtumia ũyũ aragia ũhoro wa mwana wake Oh my nĩgetha ahote gosh. gwĩtiria na ahote kwĩhanda. Na kaingĩ nĩkĩo ũrakora mĩciĩ ĩngĩ nĩ ĩragwa, tondũ rĩrĩa niĩ ndagĩra kĩũndũ kĩu ĩ, ũgakora father in law akwĩrĩire kĩũndũ, nyaciara na nake akwĩrire kĩũndũ, kana mamu wanyu mwenyewe akwĩrire kĩũndũ, ũgatũragia wĩna ruo rwa ngoro rwa gũcakaya na nĩwongererwo ruo rũngĩ, ũgakora rĩu kinya mĩciĩ nĩ ĩratigana. No njuge atĩrĩrĩ, twĩ ta society nĩ twagĩrĩirwo handũ tũkinye tũmenye atĩ gũcakaya kũrĩa mũndũ ũcio aracakaya mwana kana ũrĩa ũracakaya mũndũ mũgima ta maka noguo ũyũ aracakaya. Nĩguo. Nĩguo. Ona no nyende ũtwĩre hihi atumia mũno, reke tũthiĩ harĩ atumia. Makoragwo makĩaffectwo atĩa emotionally? Nĩ atĩa makoragwo makĩigua kũu thĩiniĩ? Wa mbere, mũndũ ũyũ nĩ amba nĩ atukanĩrwo. Wa mbere nĩ amba nĩ atukanĩrwo, tondũ wa rĩrĩ, nĩ ndĩrecirĩtie ndĩna mwana. Ta rĩu Facebook nĩ ndĩrerĩte andũ manyandĩkĩre inbox ũrĩa wanagerera, angĩkorwo wanagerera na kũrathiĩ atĩa. He ũmwe ũranjĩrire, he ũmwe ugire atĩ ye aratanyĩte mwana wake February Oh my goodness. ĩgĩthira. Aluzire mwana wake 17 weeks, koguo ye nĩ aratanyĩte mwana wake nĩ agakorwo e mũciari by February na agakururĩra karenda, koguo nĩ atukanĩrwo kaĩ gwathiĩ atĩa. Kaingĩ nĩ manjagia kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ itaneka? Was it my fault? Nĩ niĩ itaneka ũndũ? Nĩ ha ndĩrahĩtirie? Kana nĩ kũrĩa ndĩrarĩire? Kana nĩ woko ndĩrathire mũno? Rĩu ũgakora mũndũ ũcio Licha na gũcakaya, licha na kũigua ũru na kũigua thĩ nĩ atunyũkithio, bado mũndũ ũyũ nĩ areji blame. Nĩ ambia Nĩ ambia kwĩcũrania, nĩ ambia- tarĩ we wĩna mahĩtia. Yes, nĩ anjia gwĩthuthuria kana nĩ ndĩrekire mahĩtia nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, ingĩrekĩte atĩa ũndũ ũngĩ tofauti. Nĩ ũkoragwo angĩ rĩu kinya nĩ meheragia thĩinĩ wa society, tondũ rĩu rĩ ũkoraga angĩ ta rĩu kwĩ ũranyandĩkĩria aranjĩra atĩrĩrĩ, ye na sister yake mohete nda rita rĩmwe, wake akiuma wiki 20, koguo rĩ marathi gũcũgia kana ga sister yake, nĩ wanyita? Oh, yes. Koguo hingo ciothe meciria-inĩ make rĩ, agĩtwo gũcũgia mwana arĩonaga tarĩ kũnyũrũrio aranyũrũrio, By the way. kana ona kana gakĩhĩtũka arona tarĩ kũnyũrũrio aranyũrũrio. Nĩkĩ? Kana andũ makĩarĩrĩria ũhoro wa twana. One arĩonaga tarĩ ye aradiscuss, arĩonaga Oh, yes. tarĩ ye ararorwo na ritho rĩngĩ. Rĩu ũgakora nĩ meheria, ũgakora mũtumia ũrarĩ mwendi andũ, mũtumia ũraumagĩra kũrĩ andũ, ona nĩ aremwo rĩu kinya kumĩra kũrĩ andũ. Also kwĩna andũ aya na nĩ ega mũno na nĩtũmendete, ndungata cia Ngai. Oh, yes. Nĩ oka nĩ akwĩra ũrarĩ wendi wa Ngai. Mungu haulizwi swali. Ngai ndoragio kĩũria, na eka nĩ eka maũndũ mau mothe ũramwĩra nĩ mama. No mũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ atunyũkithio mwendwa wake, ta maka rĩu wamwĩra ndeto icio, ũkoraga angĩ kinya nĩ mareherera kwenda Ngai, ũkona rĩu nĩ manjia kũrũithia Ngai, ũgakora rĩu nĩ akinya handũ rĩu kinya nĩ atukanĩrwo, tondũ Ngai ũyũ ũragĩrĩirwo ahe mwana ũyũ, ũragĩrĩirwo amenyerere mwana wakwa naniĩ kinya tũkinye nĩ kuohorana na nĩ twagĩa nda na nĩ twaciara wega na nĩ twakenanĩra, nĩwe wandunyũkithia. Nĩ ndoka nderwo ndikamũrie kĩũria, ũguo no ngũria kĩũria. Ũgakora kinya ngwatanĩro yake na Ngai nĩ eka atĩa? Nĩ yamba Nĩ eherera. Nĩ kũrĩ andũ kũnyiha. Marwaraga biũ, ũkona nĩ arwarire kinya depression. Ah. Ũkona wambere wambe ũmenye kwĩ woha nda rĩ, kwĩ kĩndũ twĩtaga peripartum. Peripartum nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ndoha nda ndĩ at risk kana ndĩ thĩna-inĩ, ndĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo nĩ ngũrwara depression. Kwĩho tene yetagwo postpartum, rĩu ĩtagwo peripartum. Tene twataũkagwo nĩ kuga atĩ ũkarwara thutha wa kuohoka. Nĩkĩo ũkoraga kwĩ andũ marwara, ũkona mũndũ ũcio kuma agĩa mwana ndarenda kuongithia, ndarenda kũrora mwana, ndarenda ona gũthambia mwana, nĩ tondũ nĩ arwarĩte postpartum. Rĩu kuma rĩrĩa ndoha nda nĩ ndarwara peripartum. Kwĩ marwaraga, na to kinya andũ othe marware, no kwĩ marwaraga, gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩrwaraga. Rĩu nĩ arwara postpartum, peripartum, ena iria, mwana nĩ aitirwo nĩ njogu, ũguo ũkĩragwo nĩ aitirwo nĩ njogu. Ona angĩ nĩ ũrakora nĩ negligence ya mandagĩtarĩ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ agera maũndũ mau mothe, koguo ena depression, ena peripartum kana postpartum. Mũndũ ũyũ nĩ aimbire nyondo nĩ ũndũ wa kuongithia, nĩ arahĩa nĩ iria, na ndarĩ na mwana. Ndika nĩ ũranyita? Ĩĩ, macio nĩ Ũgakora maũndũ nĩ marwarire na nĩ mabuatanĩte. marwarire Oh biũ. my Na goodness. macũngĩrĩra ma thutha-inĩ ũcio nĩ ũgũkora mũndũ ũcio rĩrĩa ruo rũu rwamũgũmĩra naga gũthiĩ kwĩ mũtarani kana mũndũ ũkũhota kũmũiyũkia na amũnyite wega, ũkoraga rĩu kaingĩ nĩ manjia kũra na njĩra, aitha nĩ ndawa ngũnyua, aitha kana nĩ njohi, Aretha aitha maũndũ kana nĩ mangĩ. maũndũ mangĩ, kaũndũ karĩ kũihũrĩrĩria irima rĩrĩ ndaigua nĩ rĩatigwo na kũigua hatirĩ mũndũ ũranyita. Oh my. Eh. He, na nĩ ũkoraga hena andũ makoragwo magĩkira, mũndũ ũcio agakorwo nĩ akira na ũhoro ũrĩa, na rĩngĩ ona akaga support, rĩngĩ kũrĩ andũ a family, rĩngĩ andũ a wĩra-inĩ kwao, kana maũndũ. Ũhoro ũyũ ũkoragwo ũkĩ affect atĩa kũhonia ngoro? Mwĩroreri, aria, nĩ wega warie. Tamaka, nĩ wega warie, na nĩ wega ũmenye nĩ kũrĩ ũteithio gũkũ nja, tondũ rĩrĩa rĩ mũndũ ũyũ akira na ũndũ ũcio, ti kuga nĩ kũhona hona, nĩ kuga ũndũ ũcio wĩho no ũramũrĩa na thĩiniĩ. Oh, yes. Na nĩkĩo ũrĩkoraga maũndũ maya no menya grief kana gũcakaya ta makakũmanifesta gĩkinya mwĩrĩ-inĩ. Nĩkĩo ũrĩikaraga ũkaigua mũndũ atũraga aigaga mũtwe, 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 ũkaigua mũndũ arakwĩra njiguo kũhũma gĩthũri-inĩ, kũhũmĩra, ũkaigua mũndũ arakwĩra mũgongo. Koguo wambe ũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũtararia ũndũ ũcio nĩ ũra affect kinya mwĩrĩ waku, ũgakora kĩrĩu kinya nĩ ũkwanjia kũrwara mwĩrĩ guo wenyewe. Kwĩ maũndũ, kwĩ kĩndũ twĩtaga psychosomatic. Psychosomatic, soma nĩ mwĩrĩ, psycho nĩ hakiri, nĩ meciria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa meciria makwa marĩ, mwĩrĩ wakwa rĩu nĩguo wanjia kuonania. Na kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ta cukari, ũkaigua kinya mũndũ nĩ arwarire pressure nĩ ũndũ wa gũkirĩra ũndũ ũcio na thĩiniĩ. Koguo ingĩra mwĩroreri, nĩ wega wĩyarie, nĩ wega ũmenye nĩ kũrĩ ũteithio wĩ gũkũ nja. No wethe kinya mũtumia mũkũrũ wa itũra akwĩre ndeto, na tareke njarĩrie aciari kaingĩ Tamarĩrie. Na Tondũ thĩinĩ wa maratũigua. family. Manjĩraga atĩrĩrĩ, Tamaka, rĩrĩa ye ahanĩkirwo nĩ ũndũ ũcio nĩguo amenyire mamu akĩmũmĩrĩria, ona niĩ rĩ gatagatĩ gaku na ng'ania rĩ nĩ harĩ nĩwanyita. Oh, yes. Koguo tũtirĩ tũrakinya handũ tũkwaria, tũtirĩ tũrakinya handũ tũkwaria ũndũ ũyũ na kinyi na tũmenye atĩ ũũ nĩ mũrimũ, ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kwarĩrĩrio, ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũheo hinya ũkĩarĩrĩrio. Oh, Na kinya mũndũ wakinya nĩ kuoha nda, nĩ wega ũgakorwo na mũndũ mũrakinyũkithania nake ikinya agĩgũtaraga. Na bado kwĩ ũgwati ũngĩ ũkaga wa ngarĩ. Ũgakora mũndũ ũndũ ũyũ nĩ wekĩkire rita rĩa mbere kana ũgĩkĩka kinya rita rĩa kerĩ na ndonire ũteithio. Koguo mũndũ ũyũ hingo ciothe meciria make arĩkorwo agĩ ona ũyũ nĩ ekuma, ona ũyũ nĩ mau nĩ maũndũ marĩa twaragĩrĩragia metha-inĩ rĩrĩa twacemania na atumia acio. Ũgakora mũndũ nĩ ohire nda, twarĩ na kĩci ĩmwe, mũndũ nĩ akinyire mĩeri 8 arorete wa kenda gũthiĩ kũheo mwana no ndarĩ agũra nguo ona ĩmwe. Oh my Tondũ arauga goodness. ona ũyũ agagĩkua ta Tondũ ũcio ũngĩ. ndarona matekũgĩa. Eh, ona ũyũ Oh my agagĩkua ta ũcio ũngĩ, goodness. ũcio ũngĩ ohirwo nĩ njogu, ona ũyũ agakĩohwo nĩ njogu. Koguo nĩ wega warie, ũhone nĩ ũndũ waku ũmũthĩ na ũhone nĩ ũndũ wa rũciũ. Yes. Ha mutumia kana muhĩrĩga wa Sara nĩo magĩkoragwo magĩkua mwana na rĩngĩ akĩrĩ na mũthuri wake. Athuri mateithagĩrĩria atĩa kũhonia kana gũgĩkorwo makĩritũhia ngoro ya mũtumia? Wa mbere njuge kũrĩ athuri a mwanya mũno na nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Ngũmakia wa ngarĩ support groups ici twĩkaga nĩ tũ invitaga athuri. No ti aingĩ maumagĩra. Oh my. Ta maka ti aingĩ maumagĩra. Harĩ Mũthuri augaga percentage ya igana, nĩ wĩra wa tũngiuga nĩ mũtumia. percentage ya- Ai, 1%. Atĩ atĩa ndagĩtarĩ? One, one, 1%, 1%, tondũ wa rĩrĩ, ũiguaga mũthuri aigua, ĩ ahona nĩ sawa, ĩ ahona Haiya. nani nĩ ngũkorwo ndĩ sawa. No tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, onawe nĩ ũracakaya. Oh, yes. Na tamaka nĩgetha ũhote kũni support niĩ, onawe no kinya ũkorwo wĩ sawa. Koguo kaingĩ athuri ũkoraga atĩrĩrĩ, maoptagi gũkunĩka ũndũ ũyũ. Na rĩu rĩrĩa ũndũ ũyũ ũrakũrĩra na thĩiniĩ, Oh, yes. ona niĩ ndĩrĩraga ũkarigwo, tũtangĩriganĩrwo nĩ maũndũ maya, ũrĩkoragwo ũkĩngunĩkĩra. No kwĩ athuri makoragwo committed. Ũgakora kinya nĩye aramũ drop na nĩye ekũmũgĩra. Ũgakora kinya nĩye arakũhũrĩra tarĩ ta mũtarĩri ũkaigua ndĩna tũragereire kĩna na kĩna na mũtumia wakwa nĩ ndĩrona ta atarĩ sawa ĩ, tũngĩkuona rĩ, nĩ wanyita? Koguo nĩ maita merĩ, kwĩna arĩa mara support na kwĩ matara support. Kwĩ mũndũ ũndũmĩire message, one of the message, nĩndatũmĩirwo message nyingĩ mũno. One of the message inbox yakwa ĩroiga atĩrĩrĩ, yaluzĩte aya erĩ. Tondũ ndĩrorĩtie atĩrĩrĩ, society nĩ ĩiyũkĩtie ũhoro wa miscarriage kana stillbirth ta gĩkuũ kĩagĩrĩirwo gũcakayo. Yanjĩrire atĩ tiga society, ona mũthuri wakwa ũrĩa twĩ nake nyũmba ndonaga, niĩ ndirikanaga ngarĩra no ye ona ndona, in fact ingĩrĩra ngore ngĩrĩra rĩu ararigwo rĩu nĩkĩ na nĩ twagĩire angĩ. Rĩu auga atĩrĩrĩ, ye nji introducaga a mother of 5. Erĩ nĩ mathire no ena atatũ, no ye nji introducagia mother of 5. Koguo kwĩna athuri mamanyitaga biũ na kwĩna athuri mageragia biũ ona magethera atumia ao ũteithio, no kwĩna arĩa ũndũ ũcio nĩ wathira na nĩ twarĩkia na nĩ tũriganĩrwo. Koguo na athuri ndĩmũ invite, nĩ wega onawe ũhone nĩgetha ona ũhote gũteithĩrĩria ũyũ ũngĩ wĩ nyũmba. Yes. Okay, na rĩu no tũkĩende kũmenya rĩngĩ mũtumia nĩ aluzire kana either na miscarriage ona kana nĩ aciarĩte na rĩu nĩ ahota gũgĩkorwo agĩkĩgĩa ihu rĩa kerĩ. Ũngĩmũteithĩrĩria atĩa kana hihi mangĩkorwo magĩteithĩka atĩa nĩgetha trauma ĩrĩa akoretwo enayo mandĩkambie kũmũ affect? No menye andũ mangĩkĩgĩa stress nyingĩ mwana nenda, it can affect. Nĩguo. Angĩkorwo agĩka atĩa na rĩngĩ ona ndarĩ arĩkia kũheal? Nĩguo. Nĩ thengio mũno Wangari nĩ kĩũria kĩu. Wa mbere nĩ wega wethe ũteithio wa kwaria, etha mũndũ ũrĩa aragia nake. Wa mbere tu nĩ mũtarani. No ũngĩkora ndũrĩ ũrahota gũkinyĩra mũtarani, ona ũtambĩte gũkinyĩra mũtarani, rĩrĩa ũndũ ũyũ wekĩka Wangari, andũ aingĩ nĩ meyumagĩria magoka makwĩra ona niĩ rĩ, ona niĩ rĩ, nyitia mũtumia ũmwe kana tata wanyu ũmwe kana cũcũ wanyu ũmwe wanagerera ũrĩa ũkũnyita ruo rwaku, ũgathiaga ũkamwĩra maũndũ, mũkaria nake na ũkinyũkithanie nake rũgendo rũrũ. No harĩa ingĩkwĩra biũ, etha mũtarani, tondũ mũtarani rĩu to gũgũthikĩrĩria tu, egũgũteithia, agũteithie gũkinyũkithania makinya ikinya gwa ikinya nawe kinya ũkinye nĩ wahota kũhona. Koguo nĩ methe mũtarani. Akorwo ndũrĩ na mũtarani na ndũngĩona, etha mũndũ ũngĩhota gũshare nake wanagerera ũkũnyita ruo rwaku, kana no ũthome mabuku. Mabuku nĩ maingĩ thikũ ici, ona intaneti-inĩ maũndũ nĩ maingĩ, no ũthome. No hatirĩ tũngĩringithania na mũtarani, tondũ mũtarani ũgũkorwo ũhoro wa kũhona na kũhona na kinyi na kwĩharĩrĩria kinya kwamũkĩra ũyũ ũngĩ. Koguo nĩ thengio nĩ kĩũria kĩu, reke ni insist biũ na njĩkĩre hinya njuge atĩrĩrĩ, ũtakinyĩte ũyũ ũngĩ kau gatagatĩ-inĩ, ta makamageria ũrĩa ũkũhona. Nĩguo. Wow. Na rĩngĩ nĩ gũkoraga atumia o aya nĩ mandĩkĩtwo wĩra. Mũndũ e wĩra nĩ agerera kĩũndũ ta kĩu, no nĩ arerwo acokererie wĩra. Rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ wiki ĩrĩa ĩrakĩambĩrĩria. Ah, no akorwo rĩngĩ ona ena anxiety kana maũndũ mangĩ marakĩgerera thĩinĩ wake emotionally. Ah, kwagĩire gũthiĩ atĩa na nĩgetha hihi ũndũ ũyũ no ũ affect rĩrĩa egũcokereria wĩra? Ũkũ affect biũ. Tamba kũ affect biũ tondũ ũramũ affect ye ũkũ affect kinya kambuni yaku rĩu. Ũyũ waga kũmũrora na kũmũteithia rĩ, kinya ũhoro wake wa productivity kana kũruta wĩra ũrĩa ararutaga rĩ, ũgũkora kinya nĩ wathiĩ thĩ. Nĩ tũrarĩ na kesi mũthenya ũngĩ ya kambuni nĩyo yahiũkia ũndũ ya mũndũ ũrageria kwĩruta muoyo. Wathikĩrĩria mũndũ ũcio arageria kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa kĩ, ũkaigua nĩ tũũndũ twa grief. Ng'ania agĩkua ngĩcakaya no ndiacakaire biũ ngĩhona. Thutha wa ũyũ ningĩ na ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ũgakora mũndũ ũyũ akuĩte mĩrigo, akuĩte igoti, nĩ ta aceraga na igoti rĩrĩ rĩa grief oro mũthenya, ũgakora nĩ rĩakinya na handũ nĩ rĩa mũkinyia handũ atĩ angĩruta muoyo. Mwĩ ta kambuni ona ĩyo ti mbica njega. Ũguo nĩ wega mũno tũkamba tũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩrĩa maternity ararĩ athiĩ, niĩ ũguo nĩguo ingiuga, maternity ĩrĩa ararĩ athiĩ, narĩ korwo ona no aheo maternity oro ĩyo. Tũtige kũ assume atĩrĩrĩ, atĩ tondũ rĩu nĩ mwana ndanaumĩra kana ndanatobora rĩ, atĩ rĩu nĩ acoke wĩra rĩu ũcio sawa. Tondũ kaingĩ ũkoraga tiguo. Tebu ngwĩre Wangarĩ kwĩ one of the people that we have had. Imagine mũtumia ũcio eraga andũ mwana wake no arakũra. Orio. Eh, no menye rĩu wĩra-inĩ. Akorwo nĩ customer, nĩ clients, matiũĩ rũgano. Akorwo nĩ colleagues angĩ matiũĩ tondũ ndũkĩraga andũ othe ndeto ciaku. Wega. Eh, mwana arenderea atĩa? Rĩu kinya thaa ici, amenya mwana Esther, Esther e PP1. Tondũ nĩ aremirwo gũkana ma face. Na rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũhoro wa wĩra mangĩhota maikare thĩ, magũteithie gũkinyũkithania. Kwĩ kambuni njega mũno, kwĩ andũ, kwĩ employers ega mũno, kwĩ andĩkani ega mũno, kinya nĩ methaga mũtarani kwa niaba ya mũndũ ũcio. No rĩu kwĩ angĩ tuge atĩrĩrĩ, there is room for improvement. Reke twambe tũkinyie hau ha room of improvement, twambe tũikĩrie oro hanini. Na mwĩroreri, mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũragĩkorwo ũgĩthoma na ũkamenya, na angĩkorwo hena mũndũ ũĩ aragerera maũndũ marĩa tũrarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũhũrĩre thimũ mũririkanie akorwo agĩthikĩrĩria na nĩ egũteithĩka. Nĩ kũhũmũka tũrahũmũka o hanini, no nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ hũmũka. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga na ndĩna mũtarani nĩwe gwĩtwo aretwo Mbũgua, aretwo Carol Mbũgua. Na ningĩ tũgĩthiaga na mbere nĩ arakĩnjĩra angĩkorwo wĩna kĩũria no ũgĩkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku o ndagĩka ĩno, nĩ egũgĩkorwo agĩgũcokeria ndagĩka ĩno kana ndagĩka 30 iria tũtigarĩtie tũgũgĩkorwo tũkĩroria ciũria iria mũkĩrĩ. Hihi makĩgereire maũndũ ta maya, hena kaũndũ wĩna kĩũria ndũrĩ wakorwo na mũndũ wa gũgũcokeria anja ĩyo, nĩkĩo twĩna mũtarani. Ririkana no tũrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa kũrĩa ũguo, mwena wa Facebook nĩyo Kameme TV Kenya, na mwena wa YouTube wandĩka Kameme TV nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra wega ta wega. Koguo kwa ihinda rĩrĩ reke tũgĩcokererie na ũhoro ũrĩa tũgũkĩaragĩrĩria, na nĩ tũgĩikĩria hena rũgano twagĩkorwo ndagĩtarĩ tũkĩririkana, na hena rũgano rwa mũtumia ũrokĩte kuma mũrĩmo na agĩkinya, nĩ ũrakĩmenya ũrĩa kũragĩcokire kũragĩthiĩ. Na ciana ithatũ ciragĩkorwo cikĩhurũka o hau. Hena rũgano, ndagĩtarĩ, rwa mũtumia ndiũrĩ atĩa kũrathire, kũrakĩrwo nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ, nake arakĩona twana twake tũtatũ akuĩte mĩeri 9 na akagĩa mĩeri 9, ndagĩtarĩ, no thutha wa ihinda aragĩtwĩkĩrĩra poison. They are normal. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? We, mau nĩ maũndũ ma kĩeha mũno, na nĩ maũndũ matũmaga ngakira ũguo ngaigua gũita maithori, tondũ wa mbere kwĩrĩ mũtumia ũcio ũraumĩte rũraya na ciana kinya ng'ima. Oh, yes. Ciana cina maũndũ marenderea, marokĩte o vacation, koguo marokĩte itanya rĩao rĩrarĩ makinye mone andũ ao, magĩkenie, magĩthiũrũrũke, arabu macoke macoke. Mũtumia ũcio ona hatirĩ ũndũ tũngĩhota kũmwĩra atĩ tuge nĩ kũringithania kana nĩ kũhonia ngoro yake, tondũ wambe ũmenye thaa ici aracakaya ciana ciake. Oh, yes. Aracakaya no nĩguo nĩ atatũ. Aracakaya o mũtũrĩre wa mwana, koguo aracakaya gũkorwo nĩ makua, aracakaya ũrĩa mangĩgakorwo, na aracakaya ũrĩa ye angĩgakorwo arĩ nao. Koguo ndĩramenyeretwo gwĩtwo mami wa ciana ithatũ, nĩ ciehera, koguo ndatuĩka ũ? Koguo thaa ici, ihinda-inĩ rĩrĩ, mũtumia ta ũcio na tũngĩgeria kwĩyũria harĩa arĩ, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, na ta ũcio rĩu nĩ agĩrĩirwo ambe anyitũkio biũ nĩ mũtarani. Na rĩu hau nĩho wĩiguaga mũraruta wĩra hamwe kinya na psychiatrist, kinya na ndagĩtarĩ, tondũ o ũrĩa ndakwĩra, kĩmako kaingĩ maũndũ mangĩ twagerera trauma, kwĩ ũrĩa manifestagi thĩinĩ wa mwĩrĩ, na kwĩ ũrĩa manifestagi kinya thĩinĩ wa meciria na hakiri, ũgakora kinya mĩtugo, tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ ta atharwo atharũrwo atharũrwo maũndũ mo, rĩu nĩ ta hana rĩu nĩ anjie, nĩ ta hĩndĩ aciarwo nĩ anjie kũmenya identity yake rĩu kuma thaa ici ĩgũtuĩka ĩrĩ kĩ. Koguo nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, na bamĩrĩ ĩyo nĩ ndonire kwanza mũthuri akĩrĩra, akĩrĩra, akarĩra biũ. Nĩ ruo ũtangĩhota kwerethera, nĩ ruo ũtangĩhota ona gũtaũkwo. Ithuĩ twĩ haraihu no tugire tũtira tũtingĩmenya kĩrĩa ũragerera, no twĩ haha nĩgetha tũtuĩke a gũkũnyita guoko. Ũguo andũ arĩa me hakuhĩ nao nĩ wega matikanoge, mamanyite biũ. Ũyũ ũngĩ nake mũtumia ũronire eke ũguo. Aronire tu ekĩrĩre twana twake thumu, na agatũhe na akanina ciana ithatũ, ciana ithatũ, ndagĩtarĩ. We reke ngwĩre, kwĩ maũndũ maingĩ mũndũ angĩkorwo akĩgerera nĩgetha akinye hau ũhoro wa kũruta muoyo. Na thĩinĩ wa katiba itũ nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire mũno ũhoro wa muoyo wa mũndũ. Ũhoro wa muoyo wa mũndũ nĩ mũgitĩre mũno, na rĩu thĩinĩ wa ciana ũkora thĩinĩ wa article 53 mwana ũyũ nĩ akorwo anyitĩtwo nĩ thirikari, nĩyo ĩragitĩra muoyo wake. Koguo ũngĩkana kinya nĩ ũkũgera mwana ũyũ ngero atĩ nĩ ũndũ nĩ wamũruta muoyo, rĩu nĩ ihĩtia rĩrĩa thirikari ĩkuoya watho. Na nĩ ũkoraga nĩ maũndũ matiganĩte, ta rĩu ũrĩa akũraga mwana kũmoraga, ĩyo ĩtwo filicide, ũgakora rĩu nĩ mũciari mwenyewe aruta ciana ciake muoyo. Na rĩu hakinyĩte hau, ĩyo tũkuga nĩ hatua ya thirikari, no ona rĩrĩa akinyio igoti-inĩ nĩ mekwenda kwamba kũmũthuthuria meciria, One mamenye kana e e sawa. Sawa. E sawa, tondũ tũkĩũria tũraigua nĩ nurse, ambe arorwo orio kana mũndũ ũyũ e sawa, no kinya mambe marigite. Na ona no ũrigwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ta ũyũ ona nĩ tũkiuge sawa, angĩgaikara ihinda rĩngĩ, mweri nĩ wathira, kana mĩeri, kana mwaka, kana mĩaka, nĩ agakinya handũ ambie gũcakaya na nĩwe weka gĩko kĩu? Ona thaa ici aragĩcakaya, ona thaa ici aragĩcakaya. Ona thaa ici nĩ aracakaya tondũ ndĩrarĩ mami wa ciana ithatũ citirĩ ho. Kũu nĩ gũcakaya. Rĩu kĩrĩa ngĩka, tondũ society tũra expect ndagĩrĩirwo kũigua ruo tondũ nĩwe weka gĩko kĩu, kĩrĩa gwĩka rĩu nĩ kwĩyũmia. Kĩrĩa gwĩka rĩu nĩ kwĩyũmia, eyũmie biũ, tondũ rĩu thaa ici no mbara arahũtũngio. Ti kũgathĩrĩria gĩko arekire, ndaneka gĩko kĩega, no nĩ kuga no nyina wa ciana icio na no aracakaya. Na angĩkorwo nĩ ũndũ ũramũnyitũkirio kana nĩ marakara, marakara, ndũtũraga wĩ mũrakaru rĩrĩa gĩko kĩu gĩekĩka na wona rĩu reality atĩ ũndũ ũyũ nĩ wekĩka, hau nĩho mũndũ anjagia gwĩcokia. Koguo kana nĩ arekire kana ti ateke, gũcakaya no kũrĩa kũmwe. Gũcakaya kũrĩ oho. Na rĩu kuma hau thirikari rĩu nĩyo ĩkũ decide. Pole mũno kũrĩ ithe wa ciana icio na arĩa marĩ hakuhĩ Very nake. true. Na maũndũ maya nĩ mekĩkaga mũno. Ĩyo ĩyo kwĩna ĩrĩa ĩtagwo infanticide, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kana kau ga kuma gũciarwo kinya mwaka ũmwe. Na kaingĩ nĩ ũkoraga kwĩ moraga ciana, na ta he hĩndĩ ndarĩ Mũrang'a, mbui ĩkiugwo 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 nĩkĩ itũra rĩgĩthiĩ. Rĩu twarigwo nĩkĩ atĩ nĩ mũtumia ĩ kananga ka wiki 2 nĩ agaikia gĩthima. Rĩrĩa mokire makiuga ũcio tũrenda kũmũraga, tũrenda kũmũcina, ngĩmera tondũ ndakĩrĩ ũgeni, ngĩmera ndikũmaka akorwo ndekuohwo. Ndingĩmaka mũno ũngĩigua mũtumia ũcio ndanohwo, tondũ gwĩ kĩndũ twĩtaga ĩyo postpartum, ũgakora rĩu mũndũ nĩ arwarire ona meciria make maticokanĩrĩire. Rĩu rĩrĩa mũndũ ũcio nake arũgamio mbere ya igoti-inĩ, ĩyo infanticide, gwatuĩka na nĩ ararĩ na mũrimũ wa meciria, ũgũkora kĩoho kĩrĩa kuohwo ti ta kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ĩgũtuĩka nĩ arakirĩte ũguo agabanga agathugunda kinyagia ndagĩka ya mũico. Koguo nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũkora atĩ mũtumia no akinye hau, na nĩ wega tũkeũragia atĩ marakinya hau atĩa. Ta rĩu twathikĩrĩrio wa mlolongo marauga atĩ tondũ arenda mũthuri ta kũrĩhĩria kisasi kũrĩ Imagine. mũthuri. Ciana ciũrio kĩ? Ĩĩ. Ciana ciũrio kĩ? No tũtakinyĩte hau nĩ ũndũ wa rũciũ wa ngarĩ na nĩ ũndũ wa mwĩroreri, tondũ ye ndagĩkĩte ũguo na ndũgeke ũguo. Nĩguo ma. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, tanjia kũdeal na maũndũ ũrĩa maroka. Nĩ waigua nĩ warakara, deal na marakara mau. Nĩ waigua nĩ wamena mũndũ, deal na rũmena rũu. Tondũ rĩithori rĩu rĩa thaa ici, waga kũdeal narĩo thaa ici, ũkarĩrĩria rũciũ kwĩ ciana ciaku na kinya we mwene ũtũre ũrĩraga. Ta rĩu mũtumia ta ũcio ĩ ararĩ na karia egũtũra njera. Akorwo nĩ egũkĩohwo rĩu nĩ orwo nĩ ciana, nĩ orwo nĩ mũthuri, nĩ orwo nĩ wĩra. Mũtũrĩre nĩ waharagana. Nĩ wahana nĩ warũgama ũguo. Koguo nĩ wega tũgaikara tũkĩroraga na thaa ici bethe twĩ ũgwati-inĩ mũnene, tondũ thaa ici mental health issues kana ũhoro wa ũgima mwega wa meciria thaa ici wĩ igũrũ mũno. He client wa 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 waragia handũ ngĩmũthikĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrarĩthi counseling ĩ, ndĩrarĩthi kwĩ mũtarani, no ndĩramba ndĩraturwo nĩ handũ ndĩrauga no menya mwĩrĩ wakwa nĩ wa bata mũno, no kinya nyambe thi kwĩ ndagĩtarĩ. Koguo ye ndara quantify kana ndarona ta ũgima wa meciria ũrĩ wa bata gũkĩra ũrĩa aturwo rĩngĩ nĩ nda kana nĩ mũtwe. Nĩ wanyita? Na rĩu hau nĩho harathi hagatũtindĩkithĩrĩria hagatũ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ one in four people nĩ arwaru kana he kaũndũ arambatwo mental health. Na tuga mental health, tugaga atĩrĩrĩ, kaingĩ ithuĩ tuona mũgũrũki bara tugaga mũgũrũki wa icere, tugaga nĩ mũgũrũki ũcio. No rĩrĩa woka kwĩ mũtarani kana mwena-inĩ wa ũrigiti, nĩ twendaga kũmenya ĩyo nĩ depression ĩ kana nĩ nyamũ twĩtaga schizophrenia kana nĩ bipolar, na akorwo nĩ bipolar nĩ 1 kana nĩ 2. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe no ahote kũrigitwo. No rĩrĩa twanjia waturwo nĩ nda ũgateng'era kwĩ ndagĩtarĩ, waigua wĩna pressure cia mũtũrĩre, waigua wĩna stress ndũrathiĩ. Nĩkĩo haratũkinyĩria handũ ũgakora mwana waku ũkuĩte na ũgaciara nĩ wamũgera ngero, tondũ ona ihinda-inĩ rĩaku rĩa gwĩka ndeto ta ĩyo Ndũrĩ hena kaũndũ gatigarĩte harĩa mũtwe. He ũndũ ũraria ũrĩa ũngĩ mũtwe-inĩ waku. Koguo thaa ici niĩ maingĩra andũ ndwethe mũtarani, mũkorwo arata. Ũcio ndũkorwo na namba yake, ta ũrĩa thaa ici Kenya tuga ũkorwo na namba ya mũndũ wa KRA, ũkorwo na namba ya mũthigari, ũkorwo na namba ya wakiri. Ona mũtarani. Ona mũtarani mwĩkĩre hau Nĩakorwo list-inĩ. harĩa. Mwĩkĩre hau list-inĩ, tondũ wa rĩrĩ, ta maka rĩrĩa meciria maku matarĩ sawa, ona wĩra-inĩ ndũkũruta wega, gwaku gũtigũkorwo na gĩkeno, ona we mwĩrĩ waku ndũrĩiguaga wega, ũrĩigua wĩ mũnogereru nĩ symptoms icio ciothe thaa ciothe. Koguo nĩ wega tũtanakinya hau atĩ thaa ici tũracakaya atĩ mũtumia no arute ciana ciake ithatũ muoyo, no ũndũ maragianire na mũthuri atĩ marorania kĩhiko. Inyuĩ mwĩ kĩhiko-inĩ, tafadhali ciana rĩ ambai mũcige kando. Na nĩ wega andũ makambaga kũiga interest ciao kando, tondũ inyuĩ mũrĩ andũ agima. Ciana ici nĩ inyuĩ cirorete igũrũ. Koguo matua marĩa mũgũtua, Innocent. ambai mwĩcirie ũhoro wa ciana ici, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ maigĩtwo moko-inĩ manyu. Koguo angĩkorwo nĩ rũmena rwĩho, no mweherie rũmena rũrũ nĩgetha ciana ici mũtũrĩre wao ũgacĩre, tondũ rĩu rĩrĩa warĩria ũyũ ũru na ciana nĩ cirona, onacio citirĩ na gĩkeno. Rĩrĩa wanuma ciana ici cikĩiguaga, nĩ kuga ciana icio nacio nĩ warĩria rũciũ rwacio. Koguo nĩ wega mũrĩ ta aciari, we mũthuri, we mũtumia, we mami, we baba, nĩ wega ũgakoragwo hingo ciothe ũgĩcira ũhoro na angĩkorwo niĩ kũnyua gwakwa kwa njohi kana marakara makwa nĩ megũgũkinyĩrĩria handũ ngoya kahiũ thece mwana wakwa, kaitangĩ deal na ũndũ ũcio thaa ici. Ũguo nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Ĩĩ, Wangari. Wow. Na tũgakĩhoka arĩa maragĩcakaya ũhoro ũcio ũrakĩonekire, Ngai aromomĩrĩria ngoro ciao na makĩgĩe na kũhona ngoro. Twakĩrwo hatikinyaga mũthia, no ngoro cirohũthahũtha. Reke tũthiĩ he mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Nĩ mahũthagio mũno na nĩ monekanaga ta o matagĩrĩire kũrorwo ta ũrĩa mũtumia arakĩrorwo. Ona ta rĩu, ona tũkĩciria ona rũgano ta rwa mũthuri ũrĩa rĩngĩ ona nĩ mũndũ ũraumaga wĩra agathakathakia kana gake, ageka atĩ agekomera, rĩu nĩ agĩthiĩ nyũmba, gũtirĩ na mũtumia, gũtirĩ na kana, kana ona angĩ magĩkoragwo makĩgerera maũndũ, rĩngĩ mũtumia makĩrĩ nake no kana karĩa gatirĩ ho. Athuri aya mangĩteithĩka atĩa na nĩgetha ona meciria mao makorwo me sawa? Mũthuri ũcio harĩa arĩ, Ngai aromũmĩrĩria, nĩguo ingiuga, na arokorwo na arata arĩa mekũmũnyita na mekũmũiyũkia, tondũ mũndũ ũcio nĩ amba nĩ atuba na nĩwona rĩu take ti arĩa ekire gĩko, no ũrĩa ũrekire gĩko mũtũrĩre wake ũgĩtubwo, no nĩ atuba. Biũ. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, ona trust ndakanahota kwĩhoka. Ĩkuoya ihinda iraihu mũno angĩkanahota gũkinya handũ nĩ ekwĩhoka mũndũ ũngĩ magĩe ndũgũ. Nĩwona koguo mũtũrĩre wake nĩ ũkwamba ũtuve hanini. But angĩnyitwo guoko wega na akorwo na mũndũ mekũmũteithia, nĩ megũkinyũkithania wega. Hau hangĩ njuge atĩrĩrĩ, Wangarĩ, athuri kaingĩ, tebu njarĩrie kamĩtĩ, kamĩtĩ rĩrĩa ũndũ ũyũ wekĩka, rĩrĩa gwakuo, ta maka ũmakaga mũno mũthuri nĩwe wakuĩrwo nĩ kana ta kwĩ ũrĩga gũkuĩrwo nĩ ka mĩeri 6, kamĩtĩ ĩgakira ũguo magacira mũkire nĩgetha mũtũteithie ũhoro wa gũthika mwana. No we kamĩtĩ mwakira ũguo mauga mbica ya mwana nũ gwetha nĩ mũthuri, mocarĩ nũ karoka nĩ mũthuri, irima nũ karũgama rĩenjwo nĩ mũthuri. Mũthuri ũcio mũramwĩka atĩa? No kuo no Kamĩtĩ ta njĩra ĩ, kĩronda no kũneneha. Njarie kamĩtĩ, njarĩrie bamĩrĩ ĩyo nene, njarĩrie ona kanitha, nĩkĩ mũreka mũthuri ũcio? Mũthuri ũcio mwamuonithia atĩrĩrĩ, we hatirĩ ũndũ mũnene wa gwĩkĩkĩra, ũrĩa ũracakaya nĩ ũrĩa, koguo we ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcakaya. No maĩ. Koguo we wagĩrĩirwo gũka ngumu, we ũikare ũmagarĩte biũ, tondũ ona rĩ gwakinya nĩ gwĩkĩra mwĩrĩ nguo, mũthuri akorwo nĩwe raini ya mbere. Koguo ona ithuĩ twĩ ta society kwĩ ũrĩa tũraigĩrĩra mũthuri maũndũ maingĩ na maritũ, tũkaga kũmarora na ritho rĩa atĩ mũndũ ũyũ nĩwe wakuĩrwo na mũndũ ũyũ nĩ aracakaya. Ũguo ũgakora mũthuri ũyũ ũrĩa onio kuma mũthenya wa mbere ũguo noguo egwĩka ata. Na reke ngwĩre, cia athuri kĩeha kĩao kana gũcakaya kwao kuonanagia na maũndũ maingĩ. Ũkoraga mũndũ ũcio ndararĩ wa gũcererwo kũingĩra nyũmba, nĩ anjia gũcererwo tondũ he irima rĩ thĩiniĩ na arenda ũrĩa kũrĩihũria. Ũkoraga rĩu kinya nĩ manjia ũhoro wa ũrevi. Ũgakora mũndũ ũrarĩ mwega wĩra-inĩ kana ararĩ na biacara ĩrarũgamĩtie nĩ anjia gũthiĩ thĩ, tondũ ona meciria make bado matirĩ marahota kũrũngĩrĩria wega ũhoro wa gũcokereria wĩra-inĩ. Njarĩrie athuri ndĩmere atĩrĩrĩ, ona inyuĩ kwĩna ũteithio wanyu, no therapy ya athuri tũtimĩkaga ta ĩno ya atumia. Kaingĩ support group ciao cikoragwo tofauti, tondũ athuri atĩ mũikare nake thĩ, ehe, njĩra ũraigua atĩ hau nĩ haritũ, nĩ egũkorwo na maitho marĩa rĩu ũkoraga athuri ciao no kinya ũkorwo creative, mendaga hands on. Athuri mendaga handũ handũ marathaka ndati, handũ marathaka puru, handũ mũrathiĩ woko, activities mũgwĩka, ona angĩkorwo nĩ kwaria mũkaria ndagĩka cigana ũna, nĩ mwagarũra ũndũ, nĩ mwathiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ. Koguo ona ithuĩ twĩ ta atumia nĩ wega tũkaroraga mũthuri ũcio, onawe ũkamũroraga, tũtige kwĩyenda. Nyona niĩ ndĩracakaya hakwa, tũkamenyaga onake nĩ aracakaya. Na reke ngwĩre, ona ũcio atararĩra gwĩ ciĩko, nawe wĩ ta mũtumia wagĩrĩirwo kũrora ũkona, by the way, mũthuri wakwa nĩ arabatara ũteithio. Na hau nĩho we mwenyewe angĩkorwo ndũrahota kũmũteithia, Nĩ wega either wĩre aciari ake kana wĩre andũ anyu a bamĩrĩ, kana ona mwethe mũndũ mwĩhokete thĩinĩ wa itũra, kana ũrĩa rĩngĩ wamũrũgamĩrĩire ũhiki, mũmwĩre, by the way, ũyũ thikũ ici ena hasira, nĩ arahũrithania he ũngĩ ahũgũraga thimũ akahũrithia rũthingo, agaikaranga akagũra ĩngĩ akahũrithia rũthingo. Mũtumia ararigwo atĩrĩ, no ũyũ hasira ici ciothe nĩ gũcakaya, Kĩũru. Nĩ gũcakaya aracakaya, ndahotire kũruta ũndũ ũcio Oh, yes. Ũrĩa we warutire na maithori na kuga mbu na kwĩgaragaria, ona andũ gũka gũkũhĩmbĩria na gũkũhe attention yothe. In fact, mũciĩ makuithĩtie mwana, othe mathiaga kwĩ mũtumia. Ũkoraga moka mathi kwĩ mũtumia, mũthuri ũgakora rĩngĩ arũgamĩte kũrĩa kando. Very true. Mũtumia nĩ arũ nĩ Mariganagĩra biũ. Mũthuri nĩ ariganagĩra. Koguo we mũthuri nĩ wega onawe wethe ũteithio, na kaingĩ mũngĩhota gwĩka mũrĩ erĩ, awesome. Nona mũngĩhota gũkinyũkithania ikinya mũrĩ erĩ, nĩ kuga we nĩ ũrandora na niĩ nĩ ndĩrakũrora. Tũgĩkinyũkithania ikinya, nĩ ũrĩndirikanagia na niĩ nĩ ndĩkũririkanagia. Ah, wow. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hormones mwĩrĩ-inĩ wa o mũndũ, na rĩrĩa gĩko ta gĩkĩ gĩekĩka, kana hihi nĩ ũhoro wa kũ lose mwana rĩrĩa enda, kana hihi ona nĩ mwagĩkorwo wĩ almost gũgĩkorwo ũgĩkĩgĩa mwana waku, gũthiaga atĩa? Hormones ici nĩ ci affectaga emotions. Rĩngĩ ũgagĩkora mũndũ ũrĩa nĩ aragĩcenjia maũndũ ũrĩa tũramũĩ, tũkona nĩ acenjia. Na angĩteithĩka atĩa andũ arĩa magĩcenjagia nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio? Nĩ megũcenjia biũ. Hormones, nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga cortisol. Cortisol nĩ the stress hormone. Rĩu ĩyo ũmenye thaa ciothe ĩ igũrũ. Haya. Nĩgetha niĩ nginyanĩre, ona tũgĩũka haha kĩndũ twĩtaga nervous system, nĩ kuga ũrĩa niĩ mũmbĩre nervous system yakwa, nĩ kũrĩ sympathetic. Sympathetic nĩ kuga atĩrĩrĩ, fight or flight, ũrĩa tũiguaga nĩ iga mũndũ nĩ akumĩrĩra na ndũkwĩrĩgĩrĩra, either ũmũhũre ngundi kana ũre kana ũkwame. Kwĩ arĩa magandaga magũrũ. Still. Ũkarũgama ũguo. Rĩrĩa wakuithia kana rĩrĩa wagerera trauma, ĩyo nĩyo ĩ igũrũ. Koguo nĩ Oh, kuga my. Cortisol ĩyo, hormone ya stress, ĩgũkorwo thaa ciothe ĩ igũrũ, ĩ igũrũ, ĩ igũrũ. Na kwĩ ma hormone ta ĩyo yathiĩ igũrũ, ũkora nĩ kũrĩa rĩu, ũkora rĩu nĩ orĩra, nĩ athiĩ kwa emotional eating. Rĩu arageria kuona, na of course mwĩrĩ githĩ to kinya ũgũkĩneneha, ũkona nĩ anenehire. Rĩu ningĩ nĩ atuĩkire mũndũ atoroĩ, tondũ ũrarĩ kĩrĩ na mwĩrĩ wĩho ũiganaine kana mũnini, rĩu ningĩ nĩ watunguha, nĩ watuĩka rĩu no kinya wambe wanjie gwĩcaria, by the way, niĩ ndirĩ ndakorwo mũtungu, rĩu nĩ ndatu ndĩũ ningĩ. Koguo nĩ ũracakaya kũrĩa na nĩ woka mwena ũyũ ũngĩ. Koguo nĩ hormones icio nĩ cigarũraga maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na nocio ũgũkora rĩngĩ nĩ ciambatĩrĩrio, ũkore kinya mũndũ nĩ arwarire indo ta cukari, mũndũ nĩ arwarire indo ta diabetes. Koguo nĩ wega mũno tũgethaga ũteithio kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire o rĩo. Okay, rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũgĩte kana gaku ka mbere na ga kerĩ, kana hihi wĩna ka mbere no gaka ga kerĩ nĩ gakweherera. Ũngĩhota atĩa gũkorwo wĩ sawa nĩgetha ũhote kũrora kana karĩa ka mbere na bado no ũra grieve kana karĩa gagũtiga? Haha Wangarĩ, reke ngwĩre, especially ũndũ ũcio rĩrĩa wekĩka, haha rĩu nĩho bamĩrĩ mũkagĩra. Mũtumia ũyũ, wambe ũmenye hakiri nĩ ciamba ciathi leave hanini. Ũndũ ũyũ nĩ wekĩka. Oh, yes. Nĩ ndamaka, ndĩ in denial, ngĩũria na nĩma nĩguo kana tiguo. Ndĩrona mũndũ ũtarĩcoka. Nĩ gwĩ ciana ciriganagĩra kũgĩrwo cukuru, Wangarĩ. Very true. Gwĩ ciana ciriganagĩra kana nĩ ciĩthambire kana nĩ cirĩire. Wega biũ. Rĩu haha nĩho bamĩrĩ mũkaga, wambe ũke ũingĩre ithenya-inĩ rĩa mũtumia ũyũ kana rĩa mũthuri ũyũ, ũ make sure akorwo nĩ cukuru mwana nĩ arathiĩ, ũ make sure akorwo nĩ kũrĩa nĩ marĩire na nĩ methambire, mũgĩethagĩra mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ ũteithio makinye handũ nĩ magetha mahote kuoerera. Koguo ũndũ ũyũ wekĩka, ndangĩhota o rĩo, nĩ egũbatara mũndũ kũmũteithie, nĩ egũbatara ihinda rĩake rĩa gũcakaya, na agĩcakaya ndangĩhota kwenia ũyũ wendo. In fact, ona ũyũ rĩngĩ nĩ arĩtũmaga arĩre makĩria, tondũ rĩu aracakaya hake na agacakaya ha ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ũkai mũnyitĩrĩre mũndũ rĩrĩa mũndũ ahurũka, rĩrĩa kana rĩngĩ nĩ nda yoima, either nĩ miscarriage kana nĩ aciara kana kau rĩngĩ gatanoma gatanarĩra kana gatanoma ke muoyo, na tũthiĩte oro ũguo, mũndũ ũyũ etherwo ũteithio rĩrĩa akinyũkithania na mũtarani tamaka nĩ kũhotetekanaga. Ũgakora kinya mũndũ ũrakuĩte ngoro ndakanageria rĩngĩ, ũgakora nĩ anjia kũgeria, ũgakora nĩ anjia gũkwĩra na nĩ ndĩrirĩirie rĩu kũgĩa mwana ũngĩ. Koguo gaka kana gatithi, hau nĩho bamĩrĩ ĩgũkĩra, mamũnyite guoko na mamũteithie onake agĩthiaga kuona mũtarani, na nĩ ekũhota hakinye handũ ndakahota kũhona, no nĩ hegũkinya handũ ahotage kũ identify na rĩu title ĩno njerũ aheo. Ndĩna kana kamwe gũkũ na kangĩ nĩ gathire. Ahote rĩu kũ balance ũguo. Ĩĩ, ahote gũkinya handũ rĩu nĩetĩkĩra reality ĩyo atĩrĩrĩ, kwĩna ũmwe wĩ haha, kwĩna ũmwe wĩ igũrũ. Ũrĩa wĩ haha ngũ-deal nake ũũ, ũrĩa wathiĩ ngũ-deal nake ũũ, ona ũrĩa ũgoka nga-deal nake ũũ. No nĩ ikinya ambĩrĩria gũkinyũkia, no angĩgakinya hau, reke gũkorwo na bamĩrĩ kũmũnyitĩrĩra. Okay. Yes. Nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũtarani, hena andũ mangĩũka na mũndũ ũcio ona nĩwe werehe rĩngĩ after gĩko kĩrĩa gĩekĩka, nĩ arahota gũka gũcaria mũtarani na akahingũka ngoro. No hena andũ matoĩ kwaria, na rĩngĩ andũ arĩa menao a itũra kana andũ a bamĩrĩ nĩ marakĩona mũndũ ũyũ nĩ arabatara ũteithio na nĩ arabatara mũtarani, agatindĩkĩrĩrio. Oka mũndiraga atĩa na andũ acio? Mũndũ ũyũ ndarĩ willing nĩ kwĩrwo erwo athiĩ, nĩ aronekana agĩrĩire gũthiĩ, nowe thĩinĩ wake ndarona ta agĩrĩire. Mũmateithagia atĩa? Ndarona tena thĩna. Ĩĩ biũ. Tũndiraga nao tu o ũguo moka, tondũ reke ngwĩre, thĩinĩ wa counseling ona gũkira no session njiganu. Ai, nĩ ũgũka na tũkire ithaa, ndakwarĩria, ndĩrenda kwaria, tũkire ithaa, niĩ ngũkorwo hau wĩkĩre. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka tũkire, no he hĩndĩ ũkaria na he hĩndĩ ũkahingũka, tondũ ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũracakaya na ndũrĩ sawa, na nĩ wĩ handũ-inĩ nĩ ta wĩ irima-inĩ, ũroria ũkoima atĩa. Tamaka nĩ maragia na nĩ megũkinya handũ nĩ mekwaria. Na bado tũtitũmagĩra technique ĩmwe. Wona ĩno ya gũikara thĩ ndĩraruta wĩra, ũka adopt ĩngĩ. Wona ĩno ĩngĩ ndĩraruta wĩra, ũka adopt ĩngĩ. Na hau kaingĩ nĩho support groups iteithagia. Rĩu ũgakora rĩu nĩ twanyita atumia 100, atumia 10 me thĩinĩ wa round table. In fact, ona tũtimatwaraga ihenya. Kwĩ ũkaga akaria session ya gatano. Mũgĩthiĩ ũguo round gũshare, akauga pass. Aya, pass, ũkauga tũkoragwo sawa. Rĩu mũndũ ũcio ũtararia ndũngĩmwagĩra njĩra ĩrĩa ũngĩmũteithia. Oh, yes. Tondũ mũndũ ũyũ wambe ũmenye e handũ atarenda ona ataremenya nĩ kwarĩ. Koguo nĩwe ũmũteithie kũmũgĩra kũu. Koguo nĩ niĩ njũhĩgĩrĩre ũrĩa ngũmũgĩra kũu. Na tũtitwaraga andũ ihenya. Rĩrĩa ũgakinya ũigue nĩ ũkenda kwaria, hĩndĩ ĩyo nĩyo ũkaria. Ndũngĩremwo kwaria kuma session ya mbere kinya ya 10. Ũma nĩ atĩ wathikĩrĩria ũyũ, wathikĩrĩria ũcio, wathikĩrĩria ũcio ũngĩ, harĩ ũndũ wanjagia kwĩruga thĩinĩ waku, ũkaigua ndirĩ wika. Kumbe haiya, onani noguo nderirwo, onani nĩguo nda, onani nĩguo ndĩraigua. Ũkaigua mũndũ ũcio rĩu nĩ arahĩahĩo nake nĩ ekwenda kwaria. Rĩngĩ gĩko kĩu nĩ gĩekĩka na mũndũ ũyũ nĩ athiĩ handũ harathekwo, handũ hena andũ marakiuga ndeto, ũkaigua nĩ kaũndũ ga gũthekania, no nĩ araigua ena guilt, arona ta atheka arahĩtia. Yeah, nĩ ũrona, kana angĩgĩkorwo akĩaria kaũndũ, ona rĩngĩ makĩshare maũndũ na andũ na gũkũ ũguo, ũkona nĩ ta ara feel guilty. Ĩyo guilt no kinya ĩkũgũthe. Nĩ ĩkũgũthaga, tondũ ndũngĩtũra ũcakayaga o mũthenya ũrĩa ũracakairie ũndũ ũcio wekĩka. Ndũgacakaya guo thutha wa mĩeri 2, thutha wa mwaka, thutha wa mĩaka 5, gũthiaga gũtigithũkanĩtie. Na ũngĩgekora ũndũ ũcio rĩrĩa wekĩka, ũrĩa wacakaire mũthenya wa mbere, thutha wa mweri, thutha wa mĩeri 6 noguo ũracakaya, ũkamenya hena gathĩna. Oh, yes. Tondũ wagĩrĩirwo gũthiĩ ũkĩrekagia, yagĩrĩirwo gũthiĩ ĩkĩhũthaga ĩkĩhũthaga. No nĩ ĩkoragwo bado ti linear ĩrĩa tugaga atĩ nĩ straight. Kwĩ hĩndĩ ũkũigua nĩ yahũtha, kwĩ hĩndĩ ũkũigua nĩ yambatĩra. Ĩyo nĩ normal na ĩyo nĩ njega. Ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga normal grief. No ĩrĩa twĩtaga chronic grief nĩ kuga kuma mũthenya wa mbere kinya mũthenya mwaka nĩ ũthirire, ũracakaya ũndũ-inĩ ũrĩa ũmwe Oh, yes. na kĩgi ũrĩa wathingirĩkire mũthenya wa mbere, nĩ tũkuga hau nĩ ũkũbatara gwetha ũteithio. Koguo ĩ, rĩrĩa wokĩra mũthenya ũmwe rũcinĩ ũguo na nĩ ũrarĩ na nda, in fact ona kwĩ magĩaga guilt ĩyo ohanda rĩngĩ, atĩ nda ĩno nĩ ĩraumire ohanda rĩngĩ, akaigua ũcio anga nĩ ndamũrĩrĩra kũigana. Ona andũ agima, inyuĩ mwĩ hau, rĩngĩ nĩ mũthuri waku ahurũkire kana mũtumia, nĩguo kandamũriganĩrwo na ihenya atĩa. Rĩu ũgakoraga rĩu ũrenda gũikara ũkĩmũcakayaga thaa ciothe. Na rĩu society haha naho ĩrokĩra, tondũ wa rĩrĩ, ĩtuagĩra andũ cira, ĩmatuagĩra cira, githĩ ndũramuonire oro rĩu ningĩ mwana Judge arakuire, ningĩ. arakuire, rĩu ningĩ mwana rĩu nĩ acokire wĩra, rĩu ningĩ nĩanjiri kũrũra. Ĩyo grief nĩ yũkaga. Na ni mũthenya wa mbere nĩguo ndĩmeraga, rĩu tũgĩbanga sessions ũrĩa tũgaciĩka, nĩ nyendaga magaikara makĩmenya kwĩ hĩndĩ ũkagũthwo nĩ grief, I mean, kwĩ hĩndĩ ũkagũthwo nĩ guilt, ũkaigua anga ndamũriganĩrwo na ihenya, anga nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩra bado, nĩkĩ itararĩra ũrĩa ndĩrarĩraga ira, na nĩkĩ ndanjia kũrĩa. Ũkoraga ũngĩkinya rĩu irio nĩ ariganĩirwo nĩ kũrĩa, ũgakora nĩ anjia kũrĩa, ũkona nĩ anjia, nĩkĩ ndarĩa ndahũna, karĩ kĩ ũmũthĩ itaneciria mwana wakwa. Rĩu kĩrĩa twĩkaga thĩinĩ wa ũtarani thĩinĩ wa session rĩ, mũndũ ũyũ mũthenya wa mbere nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie ĩkorwo no mwana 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 mwana. Oh, yes. Mũthenya wa kerĩ ĩkorwo no mwana mwana mwana, no tondũ nake na mũtũrĩre ĩ, nĩ mũthiaga mũkanjia kũmũbangĩra mathaa. Okay. Koguo thĩinĩ wa mũthenya mũgima ũrenda tũmũhe mathaa maigana merĩ, mathaa mau merĩ twamatenga nĩ ma mwana. Wow. Koguo o mũthenya mathaa mau merĩ Merĩ. ũgakorwo nĩ ma mwana. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũkĩmũteithagia nĩ kũmenyaga atĩrĩrĩ, ndĩranjĩrĩirie haha, thiĩte Yes. haha, koguo thiĩte njehereire. Ũguo nĩ ĩkoragwo ũkĩmũteithia kinya gũkũ na guilt ĩyo yũkaga. No ĩgoka, no rĩu ndĩkũmũgũtha mũno. Yes. Ta mũndũ ũtarahotete gũbanga mathaa. Ũgathiĩ ũguo ũgakora twamũhe wiki, mũthenya ũmwe thĩinĩ wa wiki, ũgathiĩ ũguo twamũhe mweri, twamũhe, ũgakora rĩu nĩ wahota onawe rĩu kuoherera mwena-inĩ ũyũ wa gũkorwo nĩ wohetwo mũno atĩ mũtũrĩre waku ndũrathonga, kinya nĩ hakinya handũ nĩ wahota rĩu kwenderea na mũtũrĩre waku. Okay. Rĩu mũtarani witũ nĩ ngwenda na ndagĩka ĩmwe ũgĩkorwo ũgĩtara mwĩroreri witũ wĩ harĩa nĩ rĩngĩ nĩ arĩagerera kĩrĩa loss o yothe, ona kana hihi nĩ arakĩgerera grief ihinda ta rĩrĩ, kĩũndũ gĩgakorwo nĩ gĩkĩkĩte, ũmwarĩrie na nyingĩ warĩrie society, andũ tũngĩteithia atĩa andũ aya maragerera ihinda rĩrĩ? Mwĩroreri wogereirie ũndũ ũyũ, nyambe ngwĩre nĩ pole mũno na ndingĩhota kũigua ruo rũrĩa ũragerera, no nĩ ndĩramenya he ũndũ ũraigua ũrĩa itangĩhota gũtaũkwo ũrĩa ũraigua, na ruo ruo ũraigua wambe ũmenye nĩ atĩ ti fault yaku ndeyo kuma, ti fault ĩyo yaku, ti atĩ nĩ ũndũ ũrekĩte atĩ nĩgetha mwana ũcio atuĩke wa kuma, rĩngĩ nĩ arohirwo nĩ njogu kana nĩ arahurũkire kana nĩ kũraumĩrire complication o yothe. Wambe ũmenye ti ũndũ ũrekire, tondũ kaingĩ wahota gũkorwo rĩngĩ wĩ hau ũreyũria nĩ ũndũ ndĩrekire, rĩngĩ nĩ nitathire kiriniki tene, rĩngĩ nĩ ũndũ, ti ũndũ ũrekire. Ũguo kũrekĩkire nĩ pole mũno. Na njoke ngwĩre kwĩna ũteithio ũngĩtuĩka wa kũnyita, nĩ wega wethe mũtarani, na nĩ wega we mwenyewe ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmaki, ndĩrarĩ ũũ ira, ũmũthĩ ndĩ ũũ. Ũngĩtuĩria ũrore wone kuma mũthenya wa mbere kinya rĩngĩ wiki nĩ ĩthirire, mweri nĩ ũthirire, mwaka nĩ wathirire, ũraigua ũndũ ũmwe, ũikare ũkĩmenya rĩu hau nĩ ũrabatara ũteithio. No makĩria ũngĩhota kũnyita mũtarani, mũtwarane nake, ta maka no ũteithĩke mũno makĩria. Njoke njarĩrie society ndĩmĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno nĩ tũkaga gũteithia andũ aya rĩrĩa maracakaya, na we ũteithagia andũ aya maracakaya, Ngai akũrathime na nĩ wĩkaga wĩra mwega mũno. No he ũndũ ũngĩ makĩria tũngĩka. Ndiũĩ kana no wone rĩrĩa tuoka thĩinĩ wa kamĩtĩ, rĩrĩa mwana ũcio ahurũka, nĩ tũgũraga ithandũkũ, nĩ tũgũraga nguo, nĩ tũthikanaga mathiko mega mũno, no nĩ tũriganagĩrwo mũtumia ũyũ ũracakaya, nĩ tũriganagĩrwo nĩ mũthuri ũyũ ũracakaya. Na arĩ korwo rĩrĩa tuoka hamwe nĩ tũramba kuga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ twĩ haha na twauma tũtigacoka, kaingĩ tũmĩraga tũgacoka no tũtigacoka. Ihinda-inĩ rĩrĩ maracakaya, tũkũmethera atĩa mũtarani mahote gũkinyũkithania nake makinya, nĩgetha ona mangĩgakinya nĩ gũkanaikia tĩri mũthenya ũcio wa mũico, nĩ tũkamatiga marĩ handũ at least mangĩhota kuga atĩ he handũ twĩrũgamĩrĩire. Na ũguo nĩguo nguga. Wow, thank you mũno. Karibu. Ndakorwo ndacũthĩrĩria ndona andũ aingĩ nĩ marenda ũteithio, na nĩ ũndũ wa ihinda nĩ ndĩrona ona twĩna ndagĩka ĩmwe ndĩagĩrĩire gũthira twĩ haha nawe. Nĩ ingĩenda hihi ũtwĩre tũngĩgũbatara, tũngĩkuona atĩa, tũgĩteithie andũ aitũ, andũ arĩa marakĩgerera maũndũ ta maya. Nĩguo. Oh yes. Nĩ thengiũ mũno. Niĩ mwena wa Facebook nĩ Mary Mbũgua, TikTok nĩ Mary Mbũgua, ona namba yakwa ya thimũ, no heane namba ya thimũ? Nĩguo, nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0795 36 55 39. Njokere o rĩngĩ, 0795 36 55 39. Tafadhali tũma message WhatsApp, ĩyo nĩ ĩgũteithia. Kaingĩ nĩ ciũkaga ci nyingĩ ũkaremwo kũhandle. Nĩguo. Na kwĩna arĩa bado manjagia gũkwĩra maũndũ. Tafadhali angĩkorwo ndũgereirie ũndũ ũcio na ndũrabatara, nĩ wega ũtũme message, reach out. Thank you mũno makĩria. Nĩguo. Koguo tũngĩgagwĩta rĩngĩ na ma nĩ ũgoka, tondũ nĩ ndĩrona maũndũ nĩ maingĩ tũngĩarĩrĩria, Nĩguo. na nĩ ndĩramenya no ũgĩkorwo ũgĩteithia andũ erĩ atatũ o handũ. Nĩguo, niĩ ndĩ rĩndĩ. Oh yes. Na nĩ thengio nĩ gũkorwo na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ngacokia ngatho nĩ mweke ũcio, Yes, nĩgetha yes. tũtuĩke a gũteithĩrĩria society itũ. Thank you mũno. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarĩnjĩrĩria na rĩrĩ, nĩ atĩa ũtagĩrĩirwo kũmera? By Nĩ the atĩa way. ũtagĩrĩirwo kũmera? Twanjĩrĩrie hau hĩndĩ ĩyo Tondũ ĩngĩ. ũtũrĩte andũ angĩ makiugaga. Thank you. Reke tukiambe tukinyie hau na mutarani witũ gwitwo Mary Mbũgua, na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini na tũgĩcokereria tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa hypertension, tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Grace. Kameme TV. Ĩ hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩ tũragwĩta ũigĩrĩre bid yaku ya 25cc heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona macini ici cera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kũigĩrĩra bid yaku oya documents DSM Place, Kijabe Street, third floor, wabici-inĩ cia procurement. Kwa makĩria hũra thimũ 0741 543 140. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Oiga nyambata niĩ no ngwambata oiga njikũrũke no ngũthiĩ nĩkĩrĩ ũngũkararia. Mahoya marĩa makĩambĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesũ. Ũkabatirane na arata, ngoro magĩrĩre we. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩcokereria hamwe nani gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, tũgagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩhũmũka nawe mwĩroreri wakwa, na nĩ ngatho nĩ gũgĩkorwo mũgĩtũikĩria woni ona kana ciũria gũkĩgerera namba ya WhatsApp ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, ona nyingĩ ũgagĩkorwo ũkĩrũga nenda cia ũkinyanĩria wandĩka Kameme TV Kenya nĩ ũgũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na waikia woni waku kana ndũmĩrĩri nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmĩona. Mwena wa YouTube nĩ Kameme TV, onakuo no ũgĩtũkora ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũndũ waku we. Ndĩrakĩmenya he mũndũ ũkwamĩte jamu-inĩ handũ he kũndũ thitima cia kĩũra na nĩ ũrenda gũgĩkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ na ũgagĩkorwo ũkĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Mĩena yakwa yothe wandĩka Wangari wa Njenga nĩ ũkũnyona na nĩ ngũgĩkorwo ngĩona woni waku. Ikereka rĩrĩ nĩ tũgũgĩkorwo twĩna ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ egũgĩkorwo agĩtwarĩria ũhoro wa hypertension. Angĩkorwo wĩ hau ngũririkanie woe ibuku na karamu na nĩgetha twakĩigua ũndũ tũkandĩka. Ngwĩrire mweri ũkĩambĩrĩria nĩ wega ũgagĩkorwo wĩna ũmenyo. Reke twambe tũkĩaranĩrie nake tũmenye etagwo atĩa na agĩkoragwo akĩrutĩra mwena ũrĩkũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Watindi atĩa? Ndatinda wega. Oh yes. Yes. Na ithuĩ gũkũ tũtirĩ na ũru, tũgũgwetereire mũno. Thank you. Na nĩ twagĩkena, mwĩroreri nĩ akena gũkuona. Tũkwenda kũmenya hihi wĩtagwo atĩa na ũrutagĩra mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo, mwĩroreri ndakũgeithia mũno, njĩtagwo Grace Wambui, ndagĩtarĩ Grace Wambui wa Kabuco, thondekanaga Kiambu, Mayan Lifestyle Hospital nĩkuo thondekanaga, na ĩ Kiambu taũni. So ndagũkaribisha na wĩigue o wĩna kĩũria ũtũrie nĩguo tũhote gũgũcokeria. Nĩguo. Na ndereti itũ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ wĩiguaga andũ aingĩ magĩkiuga nĩ silent killer na kĩmonimoni. Koguo nĩ tũrarĩrĩria topic nditũ na topic rĩngĩ andũ aingĩ mangĩenda gũkorwo makĩmenya na wandandũku. Na tũngĩkiuga na Gĩkũyũ hypertension, tũngiuga nĩ kuga atĩa ũguo, ndagĩtarĩ? Hypertension nĩ thakame kũhaica, in layman's language ũguo nĩguo andũ maugaga, kana high blood pressure, yani pressure yaku ĩngĩambatĩra makĩria ya gĩkĩro fulani thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na a certain level ya thakame, ĩgakorwo ĩ maintained at all level, at all times, mahinda mothe. And most of the time ĩngĩhaica makĩria ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo, tondũ normal levels ciagĩrĩirwo gũkorwo less than 130. Gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo systolic na diastolic, ya thĩ na ya igũrũ. So ĩngĩkĩra makĩria ya 130 80, then hau nĩ tuga nĩ yakĩra. So that's basically nĩkĩo tugaga rĩu wĩna blood pressure. Koguo watwĩra ithimi cia o mũndũ wothe, kana wĩna mĩaka igana, kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, normal nĩ 132. 130, 130 ya igũrũ, ĩkorwo thĩ wa 130 na thĩ wa 80. Na andũ aingĩ matimenyaga hihi cikoragwo ona igũrũ na thĩ nĩkĩ. No ũgĩkorwo hihi ũgĩtũthereria. Ona nĩ nyonaga hena namba ĩngĩ ĩkoragwo harĩa thĩ. Nĩ kuga atĩ ũguo? Rĩu namba ĩyo ĩ hau thĩ nĩ ngoro yaku, ũrĩa ũrĩa ngoro yaku ĩrahũra. Ĩrahũra. So ya igũrũ ĩramaanisha thakame ĩrauma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩgathiĩ ĩgathambio thĩinĩ wa ngoro. So ũrĩa thakame ĩthiaga ĩgathambio, ĩyo nĩyo tũmĩtaga systolic. Then ĩkiuma ngoro ĩthambie rĩ, tũkamĩta diastolic, tondũ rĩu nĩ yauma ngoro-inĩ, yauma rĩu ĩ theru, ĩna oxygen. So most of the time ũkoraga atĩrĩrĩ, diastolic ĩyo ya thĩ nĩyo ĩkoragwo ĩna thĩna mũno ĩngĩhaica makĩria, na nĩyo ĩ predisposaga mũndũ kũgĩa indo ta stroke, tondũ nĩwona thakame ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrabatarĩka ĩna oxygen. Nĩ yaga gũcera, na harĩa hakoragwo hena thĩna mũno yaga gũcera nĩ mũtwe, na mũtwe rĩu nĩguo ũkoraga thakame nĩ ĩmatire, nĩ yagĩa clot kana nĩ wa bleed, ũkagĩa stroke. Ah, nĩ thengio mũno. Na rĩu no tũkĩende gũgĩkorwo tũkĩmenya hihi inyuĩ mũno ndagĩtarĩ nĩ mũtwĩraga silent killer, hypertension. Mũgwetaga hau nĩkĩ? Tugaga nĩ silent killer tondũ wa mbere thakame ndĩrĩ yahaica, ndĩrĩ ruo. Ndĩrĩ ruo. Yahota gũkorwo ona uma wĩra, uma na maũndũ maku, but thakame ĩkahaica, ndĩrĩ na ruo, ndĩrĩ na mũtwe gũtura, ndĩrĩ na kĩ. That is why it's a silent killer, unless rĩu ũgaikara ũgĩthimagwo. Of course nĩ tũkwaria ũhoro wa what are the main causes ya blood pressure gũka. One of them is age. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ, noguo wĩ predisposed kũgĩa blood pressure, na nĩkĩo rĩu wakinya a certain age, at least ũgathiĩ o mĩeri 3, ũgathiĩ ũkarora pressure. Oh, after mĩeri 3. O after mĩeri 3 ũkarora pressure. That is why it's a silent killer, because there are no symptoms. Ti ũrĩa kũgĩa malaria ũigue joint ciothe nĩ ciatura. This one doesn't have, ndĩrĩ na symptoms. Alright. Na hihi mũno makĩria tũkĩrora nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩria thĩna ũyũ mũno, ũkĩrora, ũngĩrora andũ aingĩ arĩa manoka harĩ we kana managĩkorwo makĩgiĩka, nĩkĩ mũno gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria? So high blood pressure tũmĩtuaga ĩ maita merĩ. Kwĩna primary blood pressure, high blood pressure, na kwĩna secondary high blood pressure. Ũguo nĩ kuga atĩa? Primary high blood pressure nĩ kũmaanisha hena nĩ blood pressure yũkaga nĩ ũndũ wa indo ta family history. Kwanyu kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũrĩ warwara wĩna that aspect ya no wambatie pressure. Two, mĩaka, o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ, noguo mĩkiha yaku kana arteries ciaku ciagaga elasticity ĩrĩa ĩkoragwo. Ciaga elasticity rĩ, then gũgakorwo na pressure ama resistance thĩinĩ wa mĩkiha yaku. Kwagĩa resistance, then blood pressure ĩkahaica. So basically, the main things nĩ family history na of course age. Then ĩyo nĩyo primary, tũmĩtaga primary high blood pressure. Things like kũgucia thigara, kũnyua njohi, also they predispose you to kuona gũkorwo na kĩrĩa na high blood pressure. Stress, wagĩa stress, hena hormone tũmĩtaga ya stress, ĩtagwo cortisol levels, cortisol hormone. Cortisol ũrĩa ĩkaga rĩ, it just produces some hormones iria ciĩtagwo norepinephrine and epinephrine thĩinĩ wa system yaku. Cia produce those hormones rĩ, then your blood pressure tends to rise, tondũ ĩthiaga ĩkahinga ta ĩkahinga mĩkiha ama gũgakorwo na vasoconstriction, so which now rĩu blood pressure yaku ĩkahaicĩra hau. So those are the main symptoms. Na diet, obesity, ũrĩa kiro cirongerereka, noguo thĩna ũyũ ũrongerereka kana kana gũnjĩra ũrĩa ũngĩkorwo ĩgĩkũnyita. Exactly. Tondũ rĩu ndũra exercise, lifestyle, we call them lifestyle, it's a lifestyle disease. Ũngĩaga kũ exercise, ndũra ũrongerera weight after weight. That is also a predisposition ya gũkũhe kĩ, gũkũhe, yeah. And then a lot of salt intake, ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa wa kuongerera cumbĩ, then also that is also a factor in terms of gũkorwo na primary hypertension. Then rĩu nĩ kũrĩ mwena wa secondary hypertension. Secondary hypertension yũkaga nĩ ũndũ wa other causes. Uma na thĩna wa higo, blood pressure ĩgoka. Uma na diabetes, blood pressure ĩgoka. Uma na kĩrĩa, thĩna wa ngoro, blood pressure ĩgoka. Uma na thĩna wa mĩkiha, blood pressure ĩgoka. That is secondary high blood pressure. Ta rĩngĩ maybe ũrathire ũranyua maybe ndawa fulani ciratũma blood pressure ĩhaice. So basically, secondary means it is not the primary cause. Kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩratũma pressure yaku ĩhaice, yeah. Wow, thank you mũno. Nĩ wagweta ũhoro wa mĩrĩrĩre, na no tũkĩende kũmenya, tondũ nĩ ma ũguo wagĩtwĩra, tũiguaga lifestyle diseases, tũkaigua hypertension, diabetes, diabetes, na nĩ arthritis. Haya, rĩu ũmũthĩ twĩ haha hypertension, nĩgetha tũkĩmenye hihi nĩkĩ gĩkĩ twagĩrĩire kũrĩa, nĩkĩ tũtagĩrĩire kũrĩa, na twagĩrĩire kũrĩa na njĩra ĩrĩkũ kana kũnyua na njĩra ĩrĩkũ? Of course, ũndũ ũmwe very significant nĩ atĩ kĩrĩa, one, starch nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo regulated thĩinĩ wa irio ciaku, tondũ starch is one of the major problems of you kuongerera weight. And then of course fast foods, those are foods that cingĩtũma wongerere kiro very fast na cigakorwo citirĩ healthy. Then of course, ũguo ndauga ũhoro wa kuongerera cumbĩ, carbonated drinks ta sodas, all that, juices from, yeah. So basically ona icio no citũme gũgakorwo na kĩrĩa. Then of course, the fact that you're not exercising, gwakorwo atĩ maybe wĩra waku nĩ wa obici, gũikara thĩ, ndũrĩ na that aspect ya movement. Exercise is very vital in terms of your in terms of the arteries ciaku, mĩkiha yaku and all that. So basically mĩrĩrĩre yagĩrĩirwo gũkorwo less starch, less proteins, more vegetables and more fiber products, na of course kũnyua maĩ. Water is very important because the moment ona twakwĩra wĩna blood pressure, twambaga gũkwĩra take a lot of water because water is also a very important factor. Right. Yeah. Na nĩ wega ũgĩtwĩra angĩkorwo nĩ maĩ ta macio, nĩ andũ manyue maĩ kĩroko, arabu mũthenya mũgima ndũkũhutania namo, kana nĩ ũkũ balance atĩa? You have to balance everything. You have to balance tondũ wakorwo nĩ ũkũnyua once in the morning na kũnyua once, you see you have not ndũnaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. At least you should take 2 to 3 liters in a day. That means okorwo nĩ rũcinĩ ikombe 2, ranji ikombe 2, hwaĩ-inĩ ikombe 2. So with that nĩ ũgũkorwo na that monitoring ya nĩ ndanyua maĩ enough. Rĩu rĩngĩ mũndũ akĩrĩ na thĩna ũyũ wa high blood pressure kana hypertension na ndaragĩkorwo agĩthiĩ gũcaria ũteithio, no ignorance, tondũ andũ nĩ magĩkorirwo makĩenda kwĩrigita. Mũndũ akakiuga, nĩ wĩiguaga andũ angĩ makiuga ũrekĩra maĩ ũgatinangia gacaumu, ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ weka atĩa. Wacanjamũka. Yes. Rĩu andũ ta aya ũgũcoka ũmere atĩa? One thing, as you said earlier, that high blood pressure, ndĩrĩ ruo, ndĩrĩ, it's a silent killer. Oh, yes. So it's a matter of kũrora wathiĩ thibitarĩ kana wĩ handũ ũngĩingĩra thibitarĩ, just check your blood pressure. Right now, twĩna a lot of outreach out there, medical camps thĩinĩ wa kanitha-inĩ, macukuru-inĩ. They are, they, we are, we are everywhere right now. Wakorwo na parking ya supermarket, kwĩna where you can get a blood pressure check. Waingĩra thibitarĩ, ona ndũkũingĩra mũno, hau mũrango-inĩ hena triage, tũmĩtaga triage. We start with the blood pressure. So basically, blood pressure is something, na thikũ ici twĩna macini iria ona okorwo ndũkwenda gũthimĩrwo thibitarĩ-inĩ ũgakua, and they are quite affordable, that nĩ ũkũhota gũthiĩ ũthime ũrore pressure yaku ũrĩa ĩhana. Ĩĩ, eh. Ona nĩ wega tondũ thikũ ici nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ maragĩkorwo makĩ-adapt ũhoro ũcio wa kwĩgũrĩra kamacini kau. Na no tũkĩende kũmenya hihi mũndũ agĩtũmĩra kamacini kau nĩ akĩgũra ndagĩtarĩ, no rĩngĩ arathima the wrong way. Rĩngĩ no ũgĩkorwo ũgĩtwerethera ũrĩa mũndũ agĩire, how to you should go about it. Of course, wagũra macini no nginya tũgũtarĩrie how you put it, eh? Oh, yes. Tũmĩtaga a cuff blood pressure. Cuff nĩ kumaanisha atĩa? This is where the cuff muscles are, eh? So ũkaga ũkaigĩrĩra haha ũguo blood pressure thĩinĩ wa guoko gwaku, gatagatĩ wa guoko gwaku, let me say that, eh? Nĩ hakoragwo na mũkiha ũthiaga direct to the heart on the left side, eh? So ũgathiĩ mostly on the left side. So wahinga kanyamũ kau rĩ, nĩ gakoragwo na what is it called, ĩno ĩkanyitĩrĩra, nĩ ĩnyitagĩrĩra wega. Yanyitĩrĩra wega, then you can press, tondũ thikũ ici nĩ automatic. Just press and then ĩgetara. It's quite easy to use. Okay. Nĩ ũkoraga anga andũ aingĩ nĩ makoragwo na low blood pressure. Yes. Ĩyo nayo ĩtagwo atĩa? Na ĩno nĩ hypertension, nayo ya low? Hypotension. So yeah. Nĩ atĩa gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere nĩgetha rĩu ĩkorwo ĩ thĩ? So hypotension no yũke nĩ ũndũ wa kwaga kunyua maĩ wega, hydration. Hydration is one of the main factors ya blood pressure gũkorwo ĩ thĩ. Then also volume of the blood ĩngĩkorwo ĩ thĩ, that is anemia. Ũngĩkorwo na anemia, then also no ũkorwo na hypotension. Then other things like infections, blood infections nĩ citũmaga pressure yaku ĩgaikũrũka. Yeah, so and stress can also give you a hypotension. So those are the main causes iria ciũkaga nĩ ũndũ wa low blood pressure. Oh, okay. Nĩ kũrĩ age, rĩngĩ kwĩna kana, kwĩna youth na kwĩna andũ akũrũ. Andũ aya othe me risk kana me at risk ya kũnyitwo nĩ thĩna, either hypertension kana ona low blood pressure, kana hihi hena age, ta rĩu kana no kagĩe ndagĩtarĩ? Yes. How? Kana? Yeah, I've seen many and yeah, I think even recently my cousin nĩ arĩ na sorry, my niece nĩ arĩ na blood pressure, high blood pressure. The reason being is that hena diseases cia ciana. Ĩndi kwĩrire rĩu blood pressure nĩ kũrĩ primary na secondary. Oh, yes. So for children, you rarely get Nduonaga mũno mũno mena primary hypertension. Mostly ĩkoragwo secondary hypertension, kumaanisha hena kĩndũ kĩra trigger. Like now, the case of my niece, it was more of thĩna wa higo, gũgĩkorwo na akĩgĩa ngaĩ, ngaĩ cikĩregwo gũthondekwo, yaregwo gũthondekwo, bacteria icio nĩ cithiaga ciga colonize higo. Cia colonize higo, gwakorwo na thĩna wa kĩrĩa ũguo gũcunga maĩ na everything, eh? So basically pressure ya mwana ĩkahaica. That is one of the, ĩtagwo AGN, glomerulonephritis. So that is one of the main problems, especially wa ciana, thĩinĩ wa ciana. But you really get the primary hypertension ciana-inĩ. Yeah. Right. Mm. No harĩ andũ aya angĩ, mũndũ ta rĩu youth na mũndũ mũkũrũ? Yeah. Aha. Youth na mũndũ mũkũrũ now, for youths, it is also very rare. Above, like right now, cases ciroka above 25. Tene kwarĩ above 30, of course. I think because of the stress factor, and then also the drug use, things like smoking, alcohol, those are nĩ maũndũ mangĩtũma ona pressure yaku ĩhaice. Yeah, so basically what I would say is that mũno mũno tũmĩonaga kwĩ andũ at least above 40. Oh. Above 40. Nĩo mũno. Of course, makoragwo. ũrĩa njaririe ũhoro wa resistance ya the mĩkiha-inĩ. Yeah, so Okay. Nĩ ũkoraga airĩtu, mũndũ agĩkorwo hihi agĩ pregnant kana hihi agĩkĩgĩa ihu, mũndũ ũcio ndarĩ na high blood pressure, no rĩu tondũ hena kamũndũ thĩinĩ wake, ũkaigua nĩ develop. That's actually secondary hypertension, eh? Because of nĩ ũndũ wa pregnancy. Na normally what happens with the pregnancy, nĩ ũndũ wa hormones, there's a lot of hormones cirarutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia. So basically nĩ ũkoraga pressure nĩ ĩkũhaica at that time, then ĩgathiĩ stabilizĩte, of course because of the placenta na maũndũ mahana ũguo. Yeah. Twĩ haha lifestyle diseases, nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa diabetes, risk ya gũkorwo akĩnyitwo nĩ hypertension ĩ igũrũ, kana hihi wĩiguaga mũndũ mũrwaru hypertension nĩ aragĩkorwo hihi ona ena thĩna ũyũ wa relationship ya mĩrimũ ĩno ĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga gũthiĩ ũguo? So what happens na tuge na diabetes, twambĩrĩrie diabetes. Diabetes normally nĩyo ĩgũ predispose to hypertension, not the other way round. Hypertension is rarely gũkũhe diabetes. Normally diabetes is the one that ĩngĩkũhe high blood pressure. Why? Because what happens na diabetes, kwĩna other issues that are also going on. Kwĩna issues cia cukari, cukari ũyũ ũgakorwo wĩ uncontrolled maybe, kana hena rĩmwe ũrambata ũgaikũrũka. So cukari nĩ very damaging to mĩkiha, na tugire harĩ ũguo ũngĩkorwo na damage ya mĩkiha, Oh, yes. then now there's resistance, it increases kĩndũ gĩtagwo peripheral resistance. So ya increase peripheral resistance, then now that's when the blood pressure goes up. So koguo mũno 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 diabetes ĩrehaga pressure nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩĩ. Nĩ ũkoraga hena andũ marameria tũtawa, rĩngĩ ona ũiguaga angĩ nĩ kanuthu, kana angĩ kagima. Rĩu ndiũĩ andũ aya nĩ magĩrĩire gũkinya handũ rĩu mũndũ atigane na ndawa icio, kana wagĩrĩire kũnyua ndawa ici nginya rĩrĩa mũtũrĩre ũgagĩkinya mũthia? Ngwĩciria no twarĩrĩrie ũhoro wa treatment. Treatment, tũmĩ approachaga, tũtikwambagĩrĩria ndawa first of all, because nĩ njugire ũhoro wa high blood pressure, kwĩna the primary high blood pressure, kwĩna grade 1, grade 2, grade 3. There's the stages, stage 1, stage 2, stage 3, sorry. So stage 1 nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, e borderline, that is maybe 140 90. Then above 150 100 agakorwo stage 2. So stage 1 rĩ, One thing you do, ũdilaga na lifestyle. Mostly it could be a lifestyle nĩyo yatũma pressure ĩyo yambatĩre. So what you do, ũkamũbundithia ũhoro wa irio, ũkamwĩra ũhoro wa exercise, then you review at least every week maita matatũ. Ũguo rĩu nĩguo mũndũ adiraga na stage one. Then stage two, ũkũmũhe ndawa tondũ rĩu already it's quite elevated, eh? Ũkũmũhe ndawa, ũmũ advice ũhoro wa irio, then now ndawa rĩ haha ũguo rĩ, twambagĩrĩria ndawa mũthemba ũmwe. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ ena kanuthu kana kagima. Yes. Kanuthu, it's because kĩrĩa ndawa iria twambagĩrĩria rĩ, the primary drugs cia kwambĩrĩria blood pressure tũciĩtaga ABCD. D nĩ diuretic, na diuretic mũno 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 nĩyo tũtũmagĩra mũno. So basically ĩyo nĩ ĩkoragwo na that aspect. So the next thing, stage 3 rĩu ũkũnyua ndawa rĩu mĩthemba ĩrĩ, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ ta rĩngĩ ena mĩthemba ĩrĩ ya pressure, kana ena mũthemba ũmwe wĩna ndawa ithatũ thĩiniĩ, kĩndũ ta kĩu, kana ndawa igĩrĩ thĩiniĩ. They usually nĩ makwĩraga ũndũ ta ũcio. So basically ĩyo nĩ ũhoro wa blood pressure ĩno twathima rĩ, tũgakora bado ĩ consistently high, na nĩkĩo rĩu tũka include another medication. Then of course nĩ waria ũhoro wa mũndũ ũyũ nĩ agũtiga ndawa. Nĩwona stage one rĩ, nĩ agũtiga tondũ tũtinamũhe ndawa initially, koguo nĩ kĩndũ kĩngĩkorwo controlled na lifestyle. So there, kwĩna andũ tũkũmatigithia ndawa, tũtangĩmambĩrĩria ndawa tondũ rĩu pressure ti ndĩkinyĩte harĩa ya kwambĩrĩrio ndawa. But we also gauge, nĩ ngwĩrire kwĩna causes. Nĩwona age ti atĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩnyihaga, nĩ mĩaka ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga, na noguo mĩkiha ĩrathiĩ elasticity ya mĩkiha ĩrathira. So basically kĩrĩa hau tũtingĩtigithia ndawa because you don't expect mũndũ ũcio nĩ agũkorwo e mũnini. No rĩu okorwo mũndũ nĩ nĩ njohi na thigara na nĩ aruta those causative factors, nĩ atigana na njohi, nĩ atigana na thigara, nĩ atiga nĩ ate kiro, maũndũ macio, nĩ ũgũkora rĩrĩ wamũhe ndawa maybe mĩeri 3, mĩeri 6, nĩ yathira pressure. So that is how gũkoragwo na that gauging. No nginya ũrore maũndũ marĩa me at hand nĩguo ũmenye kana mũndũ ũyũ akwenderea na ndawa cia pressure kana nĩ kĩrĩa nĩ gũtiga kana agũtiga at some point. Yes. Then of course stress, tuge mũndũ maybe ararĩ na stress hĩndĩ ĩyo, maybe someone passed or yeah, they are dealing with some issues, eh? Then of course nĩ ũkũmenya ĩyo nĩ season, it's a season. It's a season. Once the cortisol hormones ciahorera rĩ, then you expect the blood pressure also cihorere, kumaanisha mũndũ nĩ agũtiga ndawa cia pressure. Yeah, so Na nĩ cikoragwo na side effects? Yes, of course nĩ cikoragwo na side effects. Ta rĩu each and every class nĩ ĩrĩ na side effect yake. Ta rĩu tugire kwĩna ABCD. D nĩ diuretic. D ĩtũmaga ũthugume maita maingĩ. That is one of the side effects. Koguo nĩ metigagĩra kũgũtũmĩra ũtukũ, mendaga magatũmĩra mũthenya nĩguo matinde. Mark time. That's the thing. Yeah. Then A is angiotensin blockers. Ici cikoragwo na, there is a cough that you can have, a dry cough. Hena andũ manyuaga ndawa cia pressure maga complain hena gakorora menako. So that is one of the main causes. Of course there are others, but rĩu ndĩra mention the main causes, the main side effects. Then of course the beta blockers, the B is beta blockers. Icio nĩ citũmaga pulse yaku harĩa ĩrĩa ya gatatũ ũnjĩrire rĩ, pulse rate kana heart rate can also go low nĩ ũndũ wa kũnyua beta blockers. Then C is for calcium channel blockers. Icio nacio no citũme mũndũ aigue thiũrũra. Kana ngoro kũhũra mũno. So rĩu ũguo nĩguo cihana in terms of the side effects. Rĩngĩ mũndũ akĩrĩ na high blood pressure kana no nĩ ignore biũ ũhoro wa kũmeria ndawa, no twende kũmenya hihi damage ĩrĩa ĩngĩkĩonekana nĩ ũndũ wa kwaga hihi gũgĩkorwo akĩrora thĩna ũcio, na ũgũtũcokeria twamba twaikĩria oro hanini. Mwĩroreri wakwa, tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩmenyithio ũhoro wa hypertension, koguo no wega ũgĩkorwo ũkĩmenya ũhoro ũyũ na wandandũku, na angĩkorwo wĩna kĩũria no ũgĩkorwo ũgĩtũria, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Tũhũmũke oro hanini, no nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi, tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno, na tũrĩ na Kalalu, kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ, no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana, tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka 3 mĩthiru, mũndũ warĩ gũkũ angĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, ĩgabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, ĩgabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ, makĩria icigo iria nyũmũ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya Gĩthima kĩa Muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya Gĩthima kĩa Muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria, mwĩroreri, na ngoya ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ ngakũmenyithia wega ta wega nĩ ikereka rĩrĩa tũgĩkoragwo nginya tũgĩcũthĩrĩria ciũria iria mũgũkorwo mũrĩtie, woni waku ona kaũndũ ũngĩenda gũtũmenyithia. No wega ũgĩkorwo ũkĩgerera namba ya WhatsApp ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, ona nyingĩ nenda ciothe cia ũkinyanĩria. Mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, mwena wa ũrĩa tũkiugaga nĩ kwa YouTube nĩ Kameme TV. Kũu no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tondũ waku we. Ũtakĩrĩ nyũmba kana ũtagĩkuhĩrĩirie TV yaku. Mĩena yakwa yothe nĩ Wangari wa Njenga na mĩena yothe ya gũkũ Kameme TV Kenya, Instagram, Twitter ona kana hihi mwena wa Facebook. Koguo mwĩroreri twagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩthoma na tũkĩmenya ũhoro wa hypertension na tũkamenya hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩria, tũngĩka atĩa, tũgũgĩkorwo tũkĩmenya hihi ona mĩrĩrĩre nĩ twagĩkorwo tũkĩrora. Koguo tega gũtũ ngakĩhoka no ũragĩthoma twĩna ndagĩtarĩ Grace Wambui na nĩwe aragĩtũmenyithia na agagĩkorwo agĩtũteithia na njĩra ya mwanya. Koguo tũgũgĩkoragwo tũkĩenda kũmenya ũhoro wa damage ĩrĩa ĩngĩonekana hihi rĩrĩa mũndũ nĩ agĩkorwo akĩ ignore na rĩngĩ nĩ ambĩrĩirie ndawa agĩtigana nacio kana hihi ona nĩ a ignorete ũhoro ũcio o wega biũ. Alright, so blood pressure nĩ ĩrĩ complications ciayo, especially ĩngĩaga gũtangĩkĩrwo kana ĩngĩaga kũmenyeka tene. Tondũ o ũrĩa tugire ndĩrĩ ruo. Ti atĩ nĩ kĩndũ gĩgũtũma atĩ wage gũthiĩ wĩra. So na yagĩa ruo mostly ĩkoragwo ĩ igũrũ. Ũngĩigua mũtwe ũgĩgũtura, ngwĩciria nĩ wega twambĩrĩrie na symptoms, maũndũ marĩa ũngĩigua blood pressure yaku ĩngĩkorwo ĩ igũrũ. Oh, yes. Mũno mũno mũndũ aiguaga thiũrũra na kĩrĩa mũtwe gũtura, na the other thing ũkaigua tu wĩ mũnogereru wokĩra rũcinĩ na hatirĩ ũndũ wĩkĩte, but ũkaigua tu wĩ mũnogu. Then magũrũ nĩ maimbaga ũngĩkorwo na blood pressure ĩ igũrũ, na tuge rĩmwe no ũigue ta ũraga kũhihia wega. So basically those are the main symptoms ũngĩigua. Harĩa ha complications nĩ atĩ tugire nĩ ũndũ ũngĩkũnyita hi na hi. Koguo kũmaanisha ĩngĩkũnyita hi na hi rĩ, na ĩkorwo nĩ yambatĩra makĩria rĩ, no ĩthũkie, no yage, nĩ tugire ũhoro wa oxygen, no wage oxygen thĩinĩ wa mũtwe. Ũngĩaga oxygen rĩ, gũthiaga atĩa? Gũthiaga atĩ mĩkiha ya kana cells thĩinĩ wa mũtwe waku cikaga oxygen. Ciaga oxygen nĩ gũkua cikuaga. Hagakorwo hau handũ hau rĩ, nĩ ta hena clot kana hatinacera thakame wega. So basically ĩyo nĩyo tugaga mũndũ nĩ anyitwo nĩ clot. Na tuge nĩ yakũnyita maybe part yothe ya mũtwe waku. Mũtwe waku ũmenye nĩkuo cells nyingĩ cikontrolaga mwĩrĩ waku. So nĩ ũgũkora mũndũ nĩ akorirwo na paralysis ya guoko, guoko gũtira move kana nĩ akuĩte mwena ũmwe nĩ ũndũ wa stroke. Stroke yũkaga ũguo. So basically that is ĩyo nĩyo main complication tuonaga ya kĩrĩa ya high blood pressure. Then two, nĩ gũkoragwo na thĩna wa kĩrĩa wa higo. Ũngĩaga kũnyua ndawa ciaku wega kana pressure yaku ĩgakorwo ĩ consistently high all the time, o mahinda mothe pressure yaku ĩ igũrũ, then most of the time nĩ gũkoragwo na damage ya higo, na nĩkĩo ũkoraga hakinya handũ mũndũ agathiĩ agekwo dialysis nĩ ũndũ wa kidney failure, tondũ rĩu nĩ cikinyaga handũ gũgakorwo na kidney failure. That is two. Na maũndũ maya mothe ndĩrauga there nĩ indo cingĩ reverse, nĩ maũndũ mangĩ reverse mangĩnyitwo tene. Mũndũ no ũte maitho maku nĩ ũndũ wa high blood pressure. Then the other thing, ũngĩkorwo na thĩna nĩ ngoro. O ũrĩa ngoro ĩra strain kũhũra thakame against a lot of pressure, nĩ ĩimbaga, nĩ ĩkoragwo ĩ nene ta ũrĩa ũngĩhuhĩrĩra mbaruni, ũkore mbaruni ĩyo nĩ ya o ũrĩa ũramĩhuhĩrĩra noguo ĩraneneha. Ĩrathiĩ ĩkĩimbaga. That's the thing. So blood pressure nĩ ĩtũmaga ngoro nayo ĩgakorwo ĩ nene. The other thing nĩ nerves. Nerves ciaku no cikorwo ciĩna thĩna, kana tũmĩtaga peripheral neuropathy. Peripheral neuropathy nĩ hĩndĩ ĩrĩa pressure ĩyo ya affect nerves ciaku, ũkaigua kũganda. Maũndũ ta macio. So basically those are the main things blood pressure ĩngĩkũrehera. Of course twambĩrĩria kuma mũtwe, Oh, yes. twaikũrũka nginya magũrũ. O biũ. Ĩĩ, Wow. yes. Hihi nĩ mistakes irĩkũ ũngiuga andũ arĩa hihi mena thĩna ũyũ wa hypertension makoragwo magĩka, na ona moka gũkuona ũkamera haha nĩ ũrahĩtirie, kana haha nĩ ũhĩtagia rĩrĩa ũgwĩka ũũ? First major problem nĩ compliance, kwaga kũnyua ndawa ciaku ũrĩa ciagĩrĩire. Oh, mũthĩ rĩngĩ nĩ ũnyuire, wariganĩrwo rũciũ, kana ũmũthĩ kana nĩ ũkanyua, wathiĩ thabarĩ, nĩ ũriganĩirwo nĩ ũriganĩirwo kũrĩa wathiĩ. Gũcikua. That's the thing. Yeah. So compliance, compliance nĩyo the main problem. Then acceptance. Nĩ wega gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa mahana. Then the other thing, the third thing nĩ side effect. Side effect ta rĩu mũndũ no hena ndawa icio tugire C, calcium channel blockers, amlodipine, nifedipine, icio nĩ citũmaga magũrũ maku maimbe. Wona mũndũ aimba magũrũ, nĩ akũmena ndawa ĩyo. Ĩĩ, nĩ akũmena ndawa ĩyo tondũ nĩ ĩramũimbia magũrũ, make. Akaga kũmĩnyua. Oh, yes. Na my mom, by the way, Thĩka, nĩ ageithĩke. Ĩĩ, nĩ ageithĩke. Hena hĩndĩ athumbũkaga na magũrũ kũimba nĩ ũndũ wa ndawa. Ĩĩ, but she's called Joyce Waithera, nĩ ageithĩke mũno. Na ngwĩciria pressure yake thaa ici nĩ controlled. Wow. Ĩĩ, Mũirĩtu wake arakĩmũrora wega. Yes. Yes. So basically those are the main things cingĩtũma mũndũ akinye hau. Mũndũ wĩna hypertension no agĩkorwo ena mũtũrĩre normal, kana hihi he kaũndũ agĩrĩire kũrora arĩa angĩ magĩka akauga we hau ndingĩhutia? Reke tuge kĩrĩa ũhoro wa lifestyle tiguo? I think lifestyle nĩyo ĩcontrolaga maũndũ maingĩ maitũ. Ũrĩa ũrarĩa, your choices in terms of mĩnyuĩre ya njohi na thigara. Oh, yes. Those are things ũngĩcitiga, then blood pressure nĩ ĩtigaga kũhaica. Yeah, so basically about lifestyle, it's our choices. It's our choices. And you can choose not to be with blood pressure. Yes. That's Yeah, good. It's preventable. That is what I usually say, especially cause ĩngĩkorwo nĩ lifestyle. Of course there are other factors you cannot prevent. Ta rĩu ta age. Mĩaka ndũngĩ prevent. Wakũra nĩ wakũra. Wakũra. Kana We are getting there. We are heading there, by the way. Tũrakinya o hau. Tũrarũgirie mwaka the other day. That's the thing, yeah. Rĩu no ũngĩgathira nĩ ũgũkorwo o mũndũ wothe nĩ egũkorwo ongerera mwaka ũmwe. Exactly. Ĩĩ. So but nĩguo gũteithia na ndũngĩ control maũndũ ta family history. Also gũkorwo family yanyu nĩ ĩkoragwo na blood pressure, but there are things, ta rĩu ũngĩkorwo wĩna issue ya blood pressure thĩinĩ wa family, warora maũndũ ma lifestyle, ha hau ndũgakinya. That is also something our viewers magĩrĩirwo kũmenya. Okay. Na hihi no wĩtwĩre njĩra iria tũngĩgĩka nĩgetha twĩrigĩrĩrie? Lifestyle. That is the only Prevention ni lifestyle. It's just lifestyle. Eat right, rĩa wega, kĩrĩa, exercise wega, nyua maĩ, tigana na cumbĩ mũingĩ. Yeah, and of course stress, cause control the stress factor, tondũ stress factor is also a big thing. Rĩu kana no tũkũhote Control stress nĩ ta atĩa rĩu? Rĩu tuge ma hena kĩũndũ gĩoka nĩ gĩa gũkora. How do you control stress? Rĩngĩ no ũtũteithie tũmenye, tondũ ona niĩ nĩthikĩrĩirie mũno. Yes. Ũngiuga atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, kwĩna limit ya maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kũhandle. Ta rĩu tuge hena maũndũ ũtangĩcenjia. Ndũngĩcenjia Ruto e gĩtĩ-inĩ. Nĩguo. Ndũngĩcenjia. Yeah, so the Automatically. only thing is move on. Move on. Yeah. And never give up. Hard work, resilience. Yes. It is easier said than done. No mwĩroreri nĩ wega tũgĩthikĩrĩrie. Yes. Ah, na ndĩrakĩona andũ no maragĩikia ciũria ona hena mũndũ wakĩnjũria atĩ ĩ hihi nĩ wega rĩrĩa ngwĩrwo ah, kana hihi akĩrĩtwo anyue gatawa kagima no nĩ egwĩtinĩria kanuthu eh, atĩ nĩgetha ahote gwĩka atĩa kũmeria ũmũthĩ na rũciũ. Mũndũ ũcio rĩu nona nĩ ambia gũtuĩka ndagĩtarĩ na rĩngĩ eh? Compliance. Ehe. Nĩ ngwĩrire hau. Yes. Yes. Koguo ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra nĩ anyue ũrĩa agĩrĩire kũnyua, ũrĩa erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Alright. Ĩĩ, ndagatinie nuthu, tondũ atinia nuthu, blood pressure yake ndĩgũkorwo control, ndĩgũikũrũka. Ĩĩ, ĩĩ. Na nĩ hihi nĩ kũrĩ mathaa rĩngĩ angĩkorwo ah, mũndũ aranyua kĩroko gĩa thaa 2, rũciũ nyingĩ nĩwe ũcio nĩ anyuire thaa 9, rũcio rũu rũngĩ nĩ ariganĩirwo nĩ anyuire mathaa, yani does it Compliance. affect? Compliance, yes. Nĩ affectaga tondũ nĩwona mathaa wagĩrĩirwo kũnyua interval, okorwo wagĩrĩirwo kũnyua interval ya 12 hours, 24 hours, kĩndũ kĩu nĩ kĩna bata mũno. Yes. Ĩĩ, ĩĩ. Okay. Wow. Na o bata wa gwĩkorwo hihi mũndũ agĩthiĩ check up, ah, rĩngĩ ona ndũrĩ na thĩna no nĩ ũragĩthiĩ check up gũkĩrorwo, mũndũ agĩrĩire gũthiĩ rĩngĩ o ihinda rĩrĩkũ? Nĩkĩ kĩu gĩagĩrĩire kũndwara niĩ ta Wangarĩ harĩ ndagĩtarĩ Grace menye ndathiĩ kũrorwo na ndiĩrĩtwo ndĩna thĩna ũcio na Rĩu that's the beauty of it. Woka rĩu, the first thing tũthimaga nĩ pressure. So koguo kila mũndũ akĩingĩra thibitarĩ akoragwo akĩmenya pressure yake ũrĩa ĩhana. So sometimes ona no ũkorwo uma na homa, twarora pressure tuona ĩ igũrũ. So that is why the protocol ĩhana ũguo, no nginya gũkorwo na blood pressure ũgĩthimwo every time ũkĩingĩra thibitarĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkũgwetete ũndũ ikereka rĩa mbere na nĩ ngugĩte nĩ ngwenda ũtũtaũrĩre kana ũtũmenyithie na wandandũku ũhoro gũtũgweteire ũhoro wa kidneys. Ndinamenya relationship ya hypertension na harĩa ũhutirie kidneys, no ũtũthererie. Alright, so kwĩna diseases cia kidneys, ta rĩu kwĩna kĩndũ gĩtagwo renal artery stenosis. Renal artery nĩ one of the main mũkiha ũrĩa ũtwaraga thakame thĩinĩ wa higo. Alright. So stenosis nĩ kũmaanisha nĩ wanyiha, uma normal size ũkanyiha. Wanyiha ĩkũmaanisha atĩa? Thakame ĩgũka na flow ĩhana atĩa? Ĩkũ reduce flow, but rĩu rĩ thakame no ĩrĩa. So what happens, there's a lot of pressure, nĩ ta kũhinga kĩrĩa wahinga mũberethi rĩ, ĩndũigua nduonaga maĩ magĩ splash mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ wamahingĩrĩria, no magĩrĩirwo gũkorwo makiuma the same flow. So basically that is what happens. Blood pressure rĩu ĩraisaga nĩ ũndũ wa ũguo. Then of course there are other problems thĩinĩ wa higo, ta rĩu for example, that is one of the main causes, by the way, ya kidneys gũkorwo na kĩrĩa kidney stones. Those are issues iria cingĩrehe high blood pressure. Yeah, so yes. No. Sawa sawa. Yeah. Ah, na hena mũndũ wakĩnjĩra atĩ ndagĩtarĩ nĩ agweta ũhoro wa exercise, no nyende anjĩre hihi angĩtũtaũrĩra atĩ ũhoro wa exercise, rĩngĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka mazoezi marĩkũ na mahinda marĩkũ? Oh yes. Cardiovascular exercise nĩ cikoragwo very important gwĩka, kana cardio activities. Cardio activities, they are very simple, indo ta skipping rope, those are cardio activities. Walking at least an hour, 30 minutes to an hour, that is a cardio exercise. Jogging, that is a cardio exercise. So ndirauga andũ mathiĩ gym kana moe macuma na kĩ, aca. Very simple exercise, yes, walking, jogging, skipping rope. Oh, koguo tũgũre tũ bicycle riding. Wow. Yeah. Koguo mau nĩ maũndũ marĩa hihi mwĩroreri ũngĩkorwo ũgĩka. Yes. Ah, ciũria no nyingĩ, no ihinda rĩrĩ nĩ ingĩenda, ah, hena andũ erĩ ngwenda warĩrie. Mũndũ wa mbere nĩ ũrĩa already erĩtwo wĩna thĩna wa hypertension kana high blood pressure. Wa kerĩ nĩ mũndũ ũrĩa ndarĩ na thĩna ũyũ No nĩ wĩna kaũndũ ũngĩmũmenyithia nĩgetha ndagakĩnyitwo nĩ thĩna ũrĩa. Oh yes. Okay, mũndũ ũrĩa wĩna blood pressure, reke tuge atĩ blood pressure nĩ it's a disease that ĩngĩkorwo controlled na ndawa. Hena ndawa ũngĩnyua iria tugire that cingĩtũma pressure yaku ĩikũrũke na ĩkorwo maintained. Na of course warora ũhoro wa mĩrĩrĩre, ũka reduce, tugaga thani yaku ĩkorwo nuthu nuthu nyeni, quarter starch na quarter proteins, then a lot of water. So ũngĩ maintain maũndũ macio mothe, you can live very easily na high blood pressure. And then of course nene kwaga kũmaka mũno, stress factors are also one of the things mũndũ angĩteithĩka ena blood pressure. So that is one. Two, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na blood pressure, reke tuge knowledge is very important. Knowledge is very important na gũikara ũgĩthimagwo, because one thing is that ũrĩa tugire, disease ĩno ndĩrĩ na kĩrĩa, ndĩrĩ na symptoms initially. So gũikara gũthimagwo nĩ kũmaanisha you're preventing the disease ona kamũira yũkĩte. Yeah. Then mũndũ ũrĩa wĩna blood pressure, kwĩna tũmacini thikũ ici, macini ũngĩikara nayo mũciĩ ũhote gũthima, ũkarora blood pressure, tondũ twĩragwo we nĩwe ndagĩtarĩ wa mwĩrĩ waku wa mbere. Ũgĩũka kwĩ ndagĩtarĩ ta niĩ rĩ, already you are the first doctor. Tondũ tondũ nĩwe mwĩrĩ waku, ũramenya mwĩrĩ waku first. So maũndũ macio mangĩrorwo rĩ, then we can live a healthy life. Wow. Yeah. That is good. Na nĩndĩrakĩona nĩ tũrakĩrora nĩ andũ aingĩ. Ona hena mũndũ ũkuga etagwo Peter na nĩ arakiuga ndagĩtarĩ ũcio nĩ andeithia mũno. No nyende anjĩre rĩngĩ weekend nĩ ngĩkundaga, koguo no ũteterithie ũhoro wa andũ arĩa makĩnyuaga njohi na rĩngĩ ona andũ arĩa magĩkoragwo makĩgucia thigara, mangĩkorwo magĩka atĩa? Of course, in moderation everything. No nginya gũkorwo na moderation. Ta rĩu okorwo nĩ njohi ĩyo, kwĩna gĩkĩro fulani gĩtũmaga rĩu ũgakorwo na stress thĩinĩ wa arteries ciaku kana mĩkiha yaku. So basically maũndũ nĩ moderation, in moderation, in moderation. So ti kũnyua mũthenya and of course it will catch up with time. Thigara the same. There's a pack, there's the way tucalculataga ũhoro wa pack years, how many cigarettes you've taken, miaka igana, those are, we call them pack years. So there's a level ĩkoragwo ĩ too much in the system such that ũgakorwo na resistance ya arteries ciaku. So basically it's more of moderation. Yes. And lifestyle change, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩtigwo. Nĩguo, nĩguo. Eh. Wow, ndĩrakĩona ndagĩka citũ nĩ cirakundera na nĩ ingĩenda ũtwĩre hihi kana ũgĩkorwo ũkĩgweta your final advice harĩ mwĩroreri witũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ makwĩroreire, nĩ maragũthikĩrĩria, ciugo iria ũrona ici ndingĩehera haha Kameme iterĩte mwĩroreri. Yeah, so nĩ wega gũka kũrorwo blood pressure. Ona tukĩroraga blood pressure, by the way, nĩ tũroraga other things cingĩtũma kĩrĩa pressure yaku yambatĩre. Ta rĩu cholesterol levels no citũme blood pressure yaku yambatĩre. Nĩ tũroraga higo na tũkarora kidney, liver ciaku ũrĩa ciraruta wĩra. Koguo kũmaanisha woka rĩ, nĩ tũroraga mũndũ wholesomely, tũkarora cholesterol ciaku cihana atĩa, wĩna thĩna wa cukari, ini yaku rĩaku nĩ rĩraruta wĩra wega, higo ciaku ci affected na blood pressure ĩyo, thyroid yaku ĩna thĩna, tondũ thyroid onayo nĩ ĩtũmaga blood pressure ĩkahaica. So mwĩroreri, ndũgetigĩre, macio nĩ maũndũ mangĩkorwo handled na maũndũ ũngĩona ũteithio in terms of ndawa. Na gũcenjia mĩikarĩre. Thank you very much. The other thing, ũngĩenda kũ kũ kĩrĩa, kũnyita ngoragwo kũrĩa Kiambu taũni, thibitarĩ ĩtagwo Mayan Lifestyle Hospital hau Kiambu. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Grace Wambui Kabuco. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 173 181. Ĩyo no ũnyite nayo, na nĩ ngũgũtarĩria makĩria. Na nĩ ndageithia my mom, nĩ ekũnjĩrĩte nĩ akũnyona harĩa ngũigua. My mom Joyce Waithera, Kimani na Mr. Kimani, mũgeithĩke na my mom in Elbagon, my mom, Ann Wanjiru na Joyfrey Kabucho, mũgeithĩke. Yeah. Thank you mũno makĩria, ndagĩtarĩ Grace. Nĩ twagucia maũndũ ma bata gũtũgaĩra ũgĩ waku rĩ. Ũrorathimwo mũno makĩria. Very Na true. wagĩthiĩ ũmageithie na ũkĩrigitane gũkumia. Thank you. Asante. Ona ĩtagwo. Mwĩroreri wakwa, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ũrĩa ndagĩteithĩka nĩ wateithĩka, na he rũtha ndambũre andũ arĩa twagĩtwarana nao. Nĩ ndona Peter Irungu Ndegwa wa Nyandarua agakiuga Nyamatamu Products and Butchery OJ akĩrĩ mũtambo-inĩ, na ngakĩona Joseph Gĩtahi wa Pipeline onake kuma Karura Garage Buruburu agakĩnjĩra twatwarana wega mũno. Freddy, nĩ ndakuona Freddy Rof, Ro, Robon, Ribon ũgakĩnjĩra nĩ kuma mwena wa Nyandarua fly over, na ngagĩkorwo ngĩcokia ngatho nĩ andũ acio othe arĩa twagĩcemania nao hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, gũkũ nĩ gwa Kameme TV Kenya, tabarĩra yuma hũmũka. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, bye bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.